Roshine rwega muthenya wa umothe ni kana na ni tabarira itu ya ndagĩtarĩ muthenya wa umothe ndina marigitari eri mwendete ntukorwo nginya tugicokia ciuria kwina mirimo mingi tukorwo wiki covid ikinyite ku twerohoro wiki delta na no tugukiariria andu akiamba na mwogo gato murakire na ageni koguo maybe mura expect kihihi kiumia giki na giki na muno kuri ateti maracera tukwenda kwira ona atongoria njo tukumanda icoro wikiraga medic mask tondu covid iri okuo gwatuika positivity ni rambiriria gukiongerereka tukwaria horo igi pneumonia tukwaria horo igi asthma na nyamu cia kwihuhira ati niguo andu makenunge wega tene irehaga allergies ni irehaga mirimo hihi ni kuga mari maundu macio mothe ni undu andu aria mendete ngui na nyau ati na dufes ikoragwo ikiguruka karukungu keho ati ni irehaga mirimo ya kuhuhia ungegerera hihi kundu kwina mbembe irahira maundu macio mothe matuko tukiaria muthenya wa umothe tukiambiriria na ithagumia ritu aroma ithano kamuhariga ithatu guthii uguo nginya ithano aroma ithano kamuhariga ithatu inya na ithano erauga ona ningi nitukenaga tuona ona ningi nitukenage tuona mathina ni undu nituwi ati thina urehaga kuumireria nakuo kuumireria gukarehe gwikindira nakuo gwikindira gukarehe kirigiriro na riri kirigiriro kiu gitituraga ngoro ni undu Ngai ni atuitireire wendo wake ngoro-ini citu ahuthirite roho mutheru ni kiugo kia mwathani aroma ithano kamahariga ithatu inya hamwe na ithano ngakinyita ageni akwa muthenya wa muthi Ndagĩtarĩ Stephen Ngigi kuma kuria Maragwa Sub County Hospital karibu sana. Asante sana aria marakurora rucini ni ngatho nene muno kuri aroreria itu tondu ni tuonaga resort twamuthomithia ni mukaga tukamuthondeka kuria Maragwa ruro ni thibitari wa thirikari na ndi ndagĩtarĩ wa thirikari ngoragwo ndi senior medical specialist deputy director of medical services na ni coordinator gatiba mashinani kuria Murang'a County na Beyond Zero. Ningi twina Ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga uria kuria Rwaka. Ni karibu sana. Asante sana nyambe ngeithie mwiroreri haria hothe angikorwo na mututhikiriria na njokeria Royal Media Services na Kemuri team ni undu wa gigutwita nyingi tukihe andu aitu uhoro na nginye ngeithi nyingi muno kuri we Mike na ni eroreri makenete muno ni ndeto iria mukoretwo mugimahe ni marohiga muno ketwambe tu address andu akiamba na muguga tugakimucokeria ngatho ni maragithurire aria maragithurire murari na ageni muno no kuratuika ati ni kundu tukuona murimo na mirimo ingihite to ne ku kiumite ri ungimera atia riu ri rukongo ni ruraceturire dust ni iraceturire na ngirora covid tariu ngirora wiki irathirite positivity rate uguo ni kuga hari andu igana ri andu aria maronekana na murimo ri ni igana na iragwite kagwa nginya I think mugwanja inyanya na by now ndeciria 10 na kindu I think ni 12 over na kiria ndirona covid ihiana ni riria twathia maruga tene athegeni magagiuka magagicera makahuthira thaburia thani andu itura magetwo wona maria mahuna ri mauma ri tigwo ni mugithambia indo tondu sherehe ni irathirire na tutire turagia na information njega muno especially ungirora kundu guothe kureko campaign ajia India ajia US uko harurukite nginya riu Kiambato ni kuo mucie ni ati irateki thiko 10 nginya ciumia igiri na hau niho riu murimo urajia gwika to riu ungirora area icio cieri tono ngikiugio horo wa Kiambato ni kuo riu ngiri mwena wa Rwaka kiria riu tu incubation period by next week then niguo cases ici kwanjia kwambatira no menye ungirora hari covid ntoimire area ya tene area ati nio covid-19 originally ki
principles iticenjetie no nginya twithambe moko na ki no ka strain karia twari nako ka mbere kau kari mchezo kau wonaga tie na maundu maingi riu iria twina na iria rasakire twithi na kiria Kenya riu ni iria ino retwo Delta variant na Delta variant ni iria umite o India na ungerora andu aria magitwiragia ta World Health Organization ungerora ta Center for Disease Control Atlanta Georgia othe marauga riu iyo ni concern iyo nyamu ni kwenda kurorwo tondu ona Vaisa ni irerire thirikari ya US maje kuhariria andu ao mathecwo cindano ya gatatu booster kana cindano riu mathecwo booster tondu ni marathecetwo igiri na gwatuika me sawa riu marerirwo ni undu wa Delta eno no tutiekeire mathabu no nginya meguthecwo cindano every year riu na mane maraharirio oto mathecagwo influenza riu ni marerirwo that's the way to go na riu undu uria wina kieha muno ni ati andu aitu ni mariganirwo hena ka image ma andu aitu marona ungirora ta riu Euro 2020 ino irari ku ungirora riu ta kundu ta US andu acio matirekira mask na mararega gwikira to ni mathecetwo cindano by about 65% ya population yao ni already ni immunized ni vaccinated no riu ithui tutikinyite hau itondu acha manya mundu kamuria nyothecetwo akwira aca one na ndari na mask ne mĩcemanio kana handũ kĩ kana kĩ but I do think andũ aitũ nĩ mekwenda mamenyere tondũ Delta yoka gũtirĩ ndawa one matikahenio gũtirĩ handũ hena ndawa ya COVID na number 2 vaccine tutingihota gukinyana tigona ta ithuĩ ona Europe ona mabũrũri marĩa mangĩ nĩ matingihota gukinyana pace I think no America rĩu ĩrathaitha andũ mathiĩ magathecwo na Israel na India ona I think part ya Russia no ithuĩ tutikinyĩte hau hati mũndũ wothe no aheo njanjo na yes ũngĩrora tarĩ ciaca iria irarĩ kuo nĩ andũ anini young people na no mage ndariri no andũ acio nini ndĩrona makĩrara kũu mainũkaga mĩciĩ magathi kuria manyina ya nyina kuria atumia ao iko mari na no menya bururi ni twagĩire kindu gitagwo immunocompromise kwina andu mena cukari ti manage kwina andu mena murimu ta HIV kwina andu mena cancer kwina andu manyuaga njohi immunity compromised so no nginya twimenyerere atare ndagĩtarĩ nyonaga mĩcemanio ĩrĩa ĩkagĩrĩrwo mũno na ĩrĩa yoka gĩkũyũ-inĩ ĩyo yumaga huho ciothe mugoga kuraturagwo kuo kwari na mundu kwena ruriye kwari na ninge guku Kiamba kwari na kuria ukona andu huho ciothe gitu gicoka kurora na warie tu ona abithaa a ugima wa mwiri matura macio positivity yongereka ungira andu ate itondu maundu mamwe ri ni itua ubatie gutua na ukarora nginya ona ateti amwe they are very irresponsible maraumira matari na nginya mask ona atongoria ona riu kwina handu hakinyete ukona ati mwacemania na mundu nenda kugeithia na guoko tauga kwa huyo twacemania naye ukona andu riu andu a muguga andu a Kiamba andu aithwe guku gikuyu-ini kuria turoigire riu ri turiaragiria gikuyu aria maratoigua twike atia no uraingiuga thina ndugukorwo o hau Kiamba tondu andu aria barugithirwo ni ageni marokite hena possibility ageni acio kuria meguthie ri ora megutwara murimu no megutwara ku koguo thina ndugukorwo wi confined hau tondu nyamu ino ria ikaga pattern yayo ya spread nitugaga ni aerosols ni kuga mundu ra sneeze mundu ra korora igwathimura atiga droplet icio handu rumu kana handu overcrowded no cikare hau kinya mathaa 8 cingithie cigwe on service handu mukwenyitira no cikare ho 72 hours koguo ni kuga mundu transmissibility ya Delta variant ni iguru muno tondu virus ino ni virulent yani ability yayo ya gũikara hau na infectivity yayo iguru muno tondu he characteristics ya Delta itroiga ati tukirumwe ya South Africa tukirwe ngane ya nako no riu ri na ya China uria ikaga ri yada goaga kindu gitagwo antigenic drift na antigenic shift. Antigenic drift ni nyamu yo igecenjia uria kumionete ri structuring yayo igacenjia all of it complete all together tiguo riu ni rearrangement ikaga kindu gitagwo reassortment ri ni ta master key uria wonaga tabi yo igecenja cenjio nginya kahingura
koguo rĩa nyamũ ĩno ĩreka rĩ nĩgetha ĩhote gũthiĩ into contact spike protein yayo ĩhote kwĩ attach receptor-inĩ ciaku mucous membrane nĩgetha ĩtonye thakame-inĩ na ĩtonye mwĩrĩ ĩna ability nyingĩ mũno cia kũingĩra hau nondũ nĩ ĩrahota kwĩ adjust to a point mwĩrĩ ũkamĩ accept narua koguo nĩ maũndũ macio igua ngĩgweta antigenic drift na antigenic shift kana reassortment alafu ina ability ya survive in nearly every type of environment koguo nyamũ ĩrahota gũikara environment yo yothe na ndĩratuĩka affected nĩ njũru mũno na contamination rate yayo igũrũ mũno nikĩo tũroiga delta is a concern tondũ nĩ kĩndũ ũguo roiga kĩrathi kĩmutate gĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩ yes tutanatonya ona harĩ ndereti ya mũthĩ twaginya tũrĩa adressaga gũkũ gwitũ Mount Kenya twina institutions twina mathibitarĩ ndagĩtarĩ twenda kũ invite andũ harĩ conversation cia bata ũrĩa ũgatuĩka mũnene no gũtirĩ ũndũ mũnene tũgathurana na ũhoro ũcio thire no ngũcia nĩ hĩndĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ njega ya kũgĩa na conversation cia ũhoro wĩgiĩte rĩu ũgima wa mwĩrĩ rĩu twĩna covid kwa mũhiano tũkorwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna delta nĩ ya India tũrwo kwĩna Mount Kenya covid-19 kwa mũhiano ngũcia nĩkĩo twagĩaga na Kemri ndagwakwo haha ndiũka narakinya ndĩũria ndagĩtarĩ Kabinga harĩa kinyĩte conversation korwo mwahinga tondũ mũkiumĩte kuo kiumĩte Kiambu mwĩta Murang'a mũkĩ mathibitarĩ marĩa twĩ namo ma universities marĩa conversation ya gũtuĩka atĩ andũ arĩa marĩ kĩrĩma mena ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ yagĩrĩire gwĩkwo atĩa nĩguo andũ matiga gũtinda magĩtwĩra ũhoro wa ciama ngĩũka kuuga atĩrĩrĩ niĩ wathani wakwa rĩ ndĩreciria mathĩna marĩa tũkoragwo namo na ithuĩ tũrekĩrĩra nganja gũtuĩka atĩ andũ a Nyĩrĩ othe marerwo atĩ nĩo maragĩa cukari tũkeyũria atĩ tũikorwo nĩ kũ-induce tũ-induceagwo ĩyo nĩ conversation tũbatiĩ gũkorwo twĩ nayo Murang'a nĩkĩ Nyandarua atĩ mĩrimũ ya heho twagĩrĩire kwaria maũndũ marĩkũ tondũ maũndũ maya rĩ nĩmo marĩcoka kũrehe policy ta hĩndĩ no president augaga ũhoro wĩgiĩ universal health care tũtikaragie tu maũndũ ma managi gwĩkĩte ũguo ũngĩrora mabũrũri ma developed rĩ na Kenya rĩu nĩ ĩrakĩingĩra ho twende kana tũtiende Kenya rĩu tiria third world countries rĩ mabũrũri ma ũrĩa wothe athanaga na manifesto yake what I mean covid ĩrambire ĩratũcokia thutha na korwo Kenyans nĩ marĩ maitho na matũ nĩ mangĩronire na maigue atĩ yanagĩria kayo no twĩrane atĩ twĩ arata twĩ KS countries no covid naturalization ĩronanirie we mwagĩa njanjo gũtheria andũ aku gũthera andũ aku no kũrĩ na mbeca ũgũre nyingĩ gũkĩra ũrĩa wĩigĩre na so tukirora hau hari Mount Kenya region nitogwo nĩ gũkorwo tũgĩciria ithuĩ twĩha na one ũgima wa mwĩrĩ nĩguo number 1 covid ĩronanirie ona mũngĩkorwo mũigĩte mbeca cigana atĩa bengi as long as ndwe amete ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩa ũkarwara icio mbeca itingĩteithia mũndũ na kĩrĩa ingiuga nĩ ũndũ ũmwe siasa nĩ andũ nĩo macidirectaga ndũkanahenio na kũdirect nĩ atĩrĩrĩ ũngĩrora gĩtĩ kuma harĩa MCA nginya harĩa kĩa president rĩ mabũrũri marĩa developed gũtirĩ mũndũ utakuonagia manifesto yaku na ti atĩ ũkĩuge haha nĩ andĩke ĩno tũkamũcirithia ĩno nĩyo tũgagũcirithia nayo one watwĩrire thibitarĩ bara ĩrĩa nĩ ũgeka but ĩno nĩyo bũrũri ĩrĩa njũĩ tũnyitaga kũgĩa na manifesto no kano but if you ũngĩkorwo na manifesto na kĩingĩrania andũ aya matũthikagĩrĩria nĩ atĩ manifesto ya mbere nĩ ũgima wa mwĩrĩ ta rĩu gwitũ harĩa kamwangirĩ kana kariũa ũrore ngorongo anjĩrĩ ageka atĩa harĩa nĩ ũkũrĩrehe ta harĩa mũtumia angĩnyitĩkĩra hau no nginya rorwo mũtumia angĩenda kũheo mwana rĩ nĩ harĩa handũ angĩherwo ciana ngorongo nĩ harĩa angĩkorwo nĩ nomo then angĩkorwo nĩ akũnidi gũgĩthĩnjwo nĩ akĩrario ndũmĩrehe hau nĩ agĩa na complications yes ũmĩrehe hau ucoke ndagĩtarĩ ameha maheo telemedicine mahote gũkorwo makĩaranĩria na ũrĩa wĩigagania kana ũrĩa wĩ kũndũ gwĩtwo Thĩka kana Gatũndũ kana kwaria na Ngigi Murang'a mũhe resources ici ũngĩtuonia ũguo rĩ na nĩkĩo wonaga the reason mabũrũri maikaraga na magaikara hau tondũ ũngĩset that uge tũgũkorwo na manifesto itũ nĩ ĩno na ũrũmĩrĩre na nĩyo tũgagũcirithia nayo 5 years nĩ gũcenjia andũ aitũ Mount Kenya no nginya makorwo makĩmenya atĩ it's one thing kwĩrwo na it's another thing kũdeliverwo tũrĩ ndagĩtarĩ ũkoragwo thĩinĩ wa county yes thamu nĩ nyonaga magavana makĩgeria kũorganize no nĩ moragia mũrĩũka
munjirane atia tugaga horo igi regional economy ti uguo nyonaga mukiuga Tokyo na kigitia kiri Kenya director Ngigi tondaguta director tondu ngwiciria ni uri kundu anga urugamagirira thirikari thibitari Deputy Director of Medical Service yes na ni coordinator uhoro wa tiba mashinani na ni the primary health care specialist a senior medical specialist kogu uri kuria maturaini niä ndå kuria county-ini ndå rä te kå horizontal na kå rä itagwo horizontal integration of universal health care tondå gap ĩmwe tå rageria kå address in the policy ya thirikari nĩ kũ make sure the provider is as near physically near to the patient as possible the people tondå gap ĩrĩa ĩkoragwo ho nĩ arutwo gũthiĩ gwetherera ndagĩtarĩ kũrĩa arĩ no rĩu what we have done is to do what is called reverse referral. Reverse referral ni specialist mwenyewe niwe urathiĩ kũrora andũ kũrĩa matũra-inĩ makwenda atĩa and it is demand driven. Tarĩu no njokerie ngatho andũ aitũ kũrĩa Kĩgumo tondũ nĩ tũrarĩ kuo about the other week twĩtĩtwo ni moderator witũ wĩtagwo Fred Ngumo thondeka andũ 400 and what we liked is tondũ andũ acio nĩ itũra rĩu rĩ tũramathondekeire ũkũ matinatinda makĩhaica ngari tondũ mahaica matatũ moke maragwa nĩguo mekũrwara corona no ithuĩ tũgũthiĩ na gakari kamwe tũtirĩ aingĩ tũrĩkie wĩra ũcio tũinũke andũ 400 kũmaruta Kĩgumo matware maragwa ũranidi bathi cigana so those are the things we are looking at emphasize even training andũ arĩa tũrathomithia tũrenda gũthomithia andũ mararainwo na demand ya healthcare na ningĩ nĩ twenda andũ community oriented nĩ mũndũ ra understand the needs of the community and can respond to the needs ti community thiĩ kamwethe koguo strategy o ya universal health care is very good community strategy horizontal integration involvement of specialists at community level we are facilitated to do that by government tondũ idea ĩrĩa ĩhaha nĩ finally rĩ ũguo tukiuga level 1 ya health care nĩ household mũciĩ gwaku we want you to be able ikarĩte gwaku mũciĩ nĩ ũkũhũra thimũ wĩte ndagĩtarĩ ũmwĩre ũrĩa kũrathiĩ moke hau marore makwĩre kana mũrwaru nĩ ekũnidi gũthiĩ thibitarĩ kana ndekũnidi gũthiĩ because what we have learned about COVID-19 nĩ atĩ if you overcrowd hospitals you increase the transmission rate mundu no akorwo na mũrimũ ũngĩ gũkĩte tondũ nĩ diabetic kana hypertensive macemania na mũndũ ũngĩ thibitarĩ na kĩo gũkĩte nĩ ũndũ wa corona no no wa cukari ahota kũinũka na corona mũciĩ so what we have done is to change those clinics okorwo nĩ chronic disease clinics we have social support groups nĩ tũrĩ andũ metagwo community volunteers we have clustered them in the community units ũguo tũkamenya itũra rĩa Kĩgumo ko twĩna andũ aigana na cukari acio marĩthondekagĩrwo kũu akandara nao mathondekerwo kwao amaragwa nao mathondekerwo maragwa what is important is to make sure this specialist is not static mundu uyu thomeire wira uyu kwata kuruta wira ucio ndaikarite handu hamwe andu mamwethe he is the one who is capable of moving with his team from one end to the other tondu uyu ni economically easy agathia akarikia guthondeka andu hau ningi agathia handu hangi uguo na team yake and the team is multidisciplinary. They are nutritionists, they are nurses, they are pharmacists, they are laboratory technologists, clinical officers. Acio othe nĩtũthiaga nao tũkahana tarĩ thibitarĩ yatwarĩrwo andũ itũra rather than what tũgũraigua Kinuthia akiuga ũhoro wa ngorongo nĩ ndĩmĩũĩ tondũ kũu nĩkuo twatwaragwo twĩ ciana gũthecwo cindano Kinuthia tumĩte itũra rĩmwe nĩ arĩa mbenja ũguo so I know the area very well. The idea of healthcare ũrenda kuga rĩ let us not confine it just to an institution tondu rĩrĩa rekire na kũrĩa America nĩ mara overwhelmirwo kinya India they had very big hospitals but the community strategy works kũngĩgĩa handũ cholera outbreak for example tutiendaga andũ othe mateng'ere marute thibitarĩ tuthiaga tũgathondeka camp hau cholera yoima nĩgetha matikoime hau mamitware kũndũ kũngĩ that is the same thing even with the COVID tũrageria kũmanĩnjĩra andũ mĩciĩ. I have several patients twaragia nao telemedicine tukamera othe megwĩka and they are getting well home based care for COVID-19 they are getting well rather than kumuoya na mĩrimũ ĩngĩ ũmũroria na kũndũ kũngĩ athia gwatio mũrimũ ũngĩ there is a possibility of people getting several strains of the virus itatwĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ twaragia na
ndagĩtarĩ Irũngũ rĩu covid yoka ngĩigua twĩra atĩ tũmĩrimũ ta homa na tuga tũmĩrimũ twa wana tũmũtigatinda mũkĩhanyũka thibitarĩ until aikorwo kwĩna emergency tondũ wahota gũthiĩ thibitarĩ ũnganie mĩrimũ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ tũkũratuĩka ta kwĩna pneumonia ĩno tũkwaria ũhoro wayo ndagĩtarĩ atĩ strain njũru mũno andũ maratwarwo maadimĩtwo thĩinĩ wa thibitarĩ makagĩra ku ũkomire hihi nĩ cukari kana hypertension kana kĩndũ kĩngĩ kumbe gũkũ rĩ kwĩna atĩ pneumonia njũru mũno ĩkoragwo gũkũ thibitarĩ mĩrimũ ĩno nayo ĩratuĩka atĩ andũ marathiĩ makagĩa no matiuma nayo rĩ kayo nayo thibitarĩ itarĩ management yao ya kugaĩrĩ kũndũ gũkũ overcrowding issue ĩrĩa ĩragĩra haha nĩ rĩrĩ when nĩ ũkũoverwhelm mu institution mũngĩkorwo na kesi nyingĩ to cia covid nayo ĩra happen worldwide rĩu rĩ kũgĩa na rĩrĩ nĩ kũrĩ bacteria ingĩ twĩtaga methicillin resistant staphylococcus aureus na nĩ kũrĩ ingĩ cikocaga community acquired pneumonia twĩtaga group B beta hemolytic streptococci rĩu area ĩrĩa agĩkorwo kwĩ elderly patient aingĩ na andũ arĩa aingĩ ũngĩthiĩ ũkore makomete ward ici twĩtaga general medical nĩ andũ akũrũ ti andũ young na rĩngĩ aingĩ mena stroke kana rĩngĩ nĩ hypertension itarĩ controlled ena risk nene mũno ya acquire pneumonia hospital acquired icio twĩtaga medicine resistant staph aureus na icio pneumococcal infection especially called the vaccine ti kuga atĩ thibitarĩ ndĩra maintain environment wega no igua transmission ya bacteria ici na viruses nĩ aerosols nĩ aerosols na the only way you can overcome that ni kufumigate thibitarĩ ta rĩu kũrĩa maragwa tũbocogwo kufumigate twice a week nĩ ũndũ wa covid fumigate building fumigate na hĩndĩ ũreka fumigation it means people cannot also be there nĩ ũra fumigate ũkamathamia mwena ũyũ ningĩ ũkafumigate mwena ũyũ ũngĩ tondũ fumigation no ĩkinyĩraga tũnyamũ tũu rĩu tũrathiĩ aerosol koguo ti kuga atĩ thibitarĩ ndĩrageria we are doing our best no nĩ tũrera andũ aitũ matika drop the guard tondu ũguo roiga kwĩ mũndũ ũrarega gwĩkĩra mask akuga nĩ athecirwo cindano nĩ ndĩrona kabica ka circulator ka president wa America ekĩrĩte mask igĩrĩ Joe Biden ekĩrĩte mask ya 95 nayo ĩngĩ na nĩ mũthece cindano icio what he was trying to say ndũngiuga tondu atĩ wĩna insurance cover tondu cindano ta insurance cover ũtwarithie ngari ũru atĩ tondu nĩ comprehensively insured nĩ tondu no ĩgũcause accident na no wonere thĩna hau we need to continuously wear mask we need to sanitize we need to social distance na no nginya wakorwo wĩna mũndũ mũrwaru mũciĩ uge tondu hena kĩndũ ĩreka virus iyo nĩ ĩrakosi kĩndũ gĩtagwo intra household spread mũndũ ũmwe agoka nayo ĩkanjia gũthiũrũrũka hau ukaigua kwĩra nĩ mũtumia mũrwaru next minute ukaigua kwĩra mwana nĩ arwara I have had such a scenario a week ago murata wakwa mwahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ mũtumia mũrwaru na nĩ tũmaisolate bedroom the next minute ahũrĩire kũnjĩra mwana nĩwe ningĩ mũrwaru the next minute he himself was the culprit of the virus no na rĩu tondu rĩu harĩa mũciĩ ũrĩa maraikara rĩ rumu icio ti nene mũno ventilation is an issue nyũmba citũ ũrĩa cidesainagwo gũkũ Africa titihana ta cia Europe kwĩ nyũmba ũgũkora nĩ kanyũmba ka ndoro andũ nĩ ma overcrowded dirisha nĩ ĩmwe kamurango nĩ kamwe so when the virus enters there ihanaga ta mycobacteria tuberculosis inyitaga andũ na rĩu nĩkĩona tũkiuga ũhoro wa community based strategy tondu tũkũhota kũma advice ũhoro wa ventilation kũrĩa mũndũ araikara ta rĩmwe mũikaraga apartments andũ arĩa maikaraga kũrĩa thĩ matihana ũikaraga gũkũ igũrũ in terms of risk ũyũ wĩ kũrĩa thĩ rĩ no arware raithi mũno tondu kwanja heho ĩrĩa ĩkoragwo tuĩkanwa na nyũmba icio ndaihu kũrĩa thĩ heho ĩrĩa ĩkoragwo ĩkirĩire kuo nĩ nene gũkĩra mũndũ wĩ kũrĩa igũrũ tena aeration ya mũndũ wĩ gũkũ igũrũ rĩ nĩ arahihia rĩera fresh compared no wĩ gũkũ thĩ tondu no ũkorwo nginya kwĩna leaking ya sewage maĩ maraitwo moisture is very high no ngĩthiĩ rĩu kũrĩa na gũkũ rĩu taũni ũrona nginya kũrĩa huruma nĩ ũkuona andũ arĩa maikaraga gũkũ thĩ nĩo maratinda magĩtũthĩnia na homa icio ũroiga nĩo itarathira ũkaigua mũndũ akwĩrwo ũtukũ ndĩrokĩra ngaga toro na nĩ heho ĩyo tondu ĩtonyire nyũmba ya ihiga nĩ ĩrĩ heho mũno compared na nyũmba ya nyeki na ya mbaũ koguo na nĩkĩo na kũrĩa rũraya kũrĩa kwĩ winter nĩ ũkona makete nyũmba ciao imwe cia mbaũ because they are environmentally hena ũndũ marageria kũrora makona ndũngĩaka uniformly kũndũ guothe na climate nĩ ĩracenjia and that is the challenge we shall have of climate change
ĩrege gũtwarana na harĩa we ũraikara ũkabocwo gũthama pneumonia iguga tugikora kero uria mwana ucio arahuhia ena pneumonia tugikora kure ndaigua nĩ pneumonia tugikora pneumonia ri ni ndu ikoragwo ina maruri mariku ni uraga ta maita maingi ni ndona ngaigua ona to Kenya ukaigua nginya athamaki anene muno makinya miaka igana ona ati arari na pneumonia na ni arakuire utwire kwira kindu tagwo pneumonia attack ni ndu unge differentiate pneumonia atia na TB unge miamorania atia na asthma hena mathina mangi makoragwo me ma mahuri tatwire pneumonia ni ndu kiria kia muno nyambe njuge na haha twambe twariria andu itu tondu one mundu wothe wa korora arerwo ni pneumonia mundu wothe wa korora araheo antibiotics mona ndionire riu nginya andu marathie manditwo ni kuhuhita tondu ungirora the transverse colon iyukire gereire haha iguru ikeamba akerwo ni pneumonia pneumonia ri normally ni infection kana ni haria either bacteria kana virus kana fungus yaingira mahuri-ini Ugisa fungus kana ukoro ginya iri bacteria ni micro ni nyamu iria ikosa murimo ri cikaingira mahuri-ini ungirora mwiri witu ri kwanjia maniuru ri to mundu akegera ni kuhuhia na kanua kaingegera ni kuhuhia na maniuru ri ni ri riera riingira maniuru rioke riingire trachea cithie bronchia cithie ciginya cingire mahuri-ini na thoko ya riera ikoragwo handu twitaga alveoli na alveoli ni ho riera ricenjanagirio riera riri riumite na nja rikoya rigakorwo ri oxygen riri rirauma na thiini ni riria rina giko niyo itagwo carbon dioxide ikauma na kindu giothe kikuhota ku affect riera riu uria riracenjanio ni mwiri ni urehaga thina devolution mwiri-ini yekitwo tene tondu mwiri no afangite airway ikorwo na immunity yayo such that ungirwara hato nginya the activate central system yuke kukatia mwiri ucio ugakorwo ina macrophages naguo we mwenyewe ugakorwo ungirora riera rikiharuruka ni hari ta njwiri ungimirora no itagwo villi na villi kiria ciika ni ati ugikorora giko kiu kiume hangigia na bacteria tuge ringi ungikorwo ni mundu uyu ni agia na kindu gikuingira mahuri-ini ni gikosaga symptoms kana dariri kaingi cia pneumonia gukurigana na hari eri one mundu ni aremagwo ringi ni aiguaga gukorora no agie na fever no aremwo ni kuhuhia no aturwo ni githuri kana ringi wone mundu ucio ni aranogerera na kiria tugaga pneumonia ikarisayagwo na basically na ta maundu matatu one ni kikira cause to toiga no ikoso ni viral pneumonia no ikoso ni bacteria na no ikoso ni fungus number 2 yokire atia kana irutirwo ko tondu ringi angikorwo mundu ni na kindu gigwitwo mundu angikorwo ringi ni andu aya wona makinyua njohi kana andu amanyuaga ndawa kana andu amethina wa kumeria ri no magie kindu gitagwo aspiration pneumonia neno kaingi yaingira ni haria ringi ukiria ringi kanyama kana kakima gakahitia mumero niguo tuga street ni kagera mumero uria muru iyo riko ringi kaingira mahuri-ini ri gathi mahuri-ini ga cause infection ni kuri kuringana na pneumonia no ri yoeirwo ku to tariu agikorwo mundu community akwa pneumonia uyu ni mundu otherwise healthy utarathiite thibitari recently mundu ucio akagia na pneumonia infection igacoka igakorwo no ugie ringi ya thibitari uguo ndagĩtarĩ Ngigi auga thibitari ti kundu gwa guthie gucera na nikio rona ringi thirikari hindi na covid ni kuratwikire mundu mwe tuoke wa thibitari ti andu othe makururanie na okage ari we na andu aitu niwe kwenda kumenya ona waingira thibitari wone uria etherete kuu ti kundu gwa uthie kuhutahutia kuu ti kundu gwa utwarwo ciana irugage itinde kierera ati tondu no igwe kwina mundu wanyu ukomete uthie uingire ugathie tondu bacteria o ta virus gaka turaiga ka covid ri ni njugi igi expose wona ndawa ikorwo ndawa eno ndina menina ni mutataga ikorera na ikuigua nyamu ta masa ukaigua ni penicillin ino yaturitwo riu ino ndungimitura nayo na mundu aingira thibitari kindu kia twitigagira ni ndakagie na muteta ni nosocomial pneumonia infection kitondu nosocomial ni kuga aramigirire thibitari
ithuĩ tũrĩ arigitani no tũgĩe kana mũrwaru ũrarĩ thibitarĩ within ndĩ maratũire maugaga kĩrĩa 1 month rĩu kũratuĩka nĩ within mĩeri 3 tondũ treatment ya mũndũ ũgĩrĩire gĩcagi na mũndũ ũgĩrĩire thibitarĩ nĩ different. Ĩno ya thibitarĩ nĩ njũru mũno. Nĩ njũru mũno tondũ nĩ njũgĩ mũno. Nĩ njũgĩ tondũ already nĩ ũhĩgĩte gĩũka kũrĩ we nĩ harĩ bacteria cia kienyeji. Nĩ hotete gũsurvive gũkũ. Ĩni na antibiotics ici cia kienyeji tũgũthaga atĩ uge mũndũ aheo azithromycin na augmentin ya inuke rĩ aca. Icio na nĩ ikonindire gũikara thibitarĩ mo. Ĩni IV antibiotics. To waheo iria tũkũheaga regularly itigũgũteithia. Na nĩ wĩtagwo resistant. Nĩ resistant tondũ already medicine no igua ũngĩrora rĩ no marĩ ta kana to kana gatigĩthiĩte thibitarĩ kana mũndũ ũterĩga thibitarĩ angĩrwara pneumonia rĩ athondekagwo na penicillin tondũ ũngĩkĩra augmentin nĩ penicillin na nĩ ikavaga wega mũno no to nĩ twabusire mwana thikũ ici mwana agĩkorora akoragwo aikĩtio antibiotics no andũ aitũ nĩ mekwenda kũmenya antibiotics ndĩteithagia unless nĩ bacteria ingĩrire. So andũ aya magĩra thibitarĩ wona na kwaja mbe ngũrie nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo umĩte atĩ ũguo woyo waikio thibitarĩ gũkoma ũtarĩ mũrwaru. Andũ aya mena mĩrimũ ĩngĩ koguo immunity yao rĩ already nĩ compromised. So infection ĩno ya mũnyita rĩ egũthiĩ amũtorie aikare thibitarĩ mo na subtype ĩngĩ ĩno rĩ nĩ ventilator associated pneumonia. Nayo nĩ kuga andũ aya maroka thibitarĩ marwara rĩ macoka matwarwo ICU maingĩrio vent nĩguo mahote gũteithio kũhuhia rĩ onao nĩ magĩa pneumonia ĩngĩ. Macini icio nĩ ithambagio? Ithambagio mũno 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 mũno. Icio nĩ macini. Ona ici cirekĩra cia COVID? Ithambagio pio okorwo he kĩndũ. Macini ĩkũthambio atĩa? Nĩ sterilization nĩ irĩ protocol macini ciothe ona ũngĩrora nginya stethoscope ona ici cia ndagĩtarĩ gũthĩnja nĩ irĩ protocol. Nĩ tũhũthĩraga Sidex nĩ kũrĩ chemical sterilizer. Atĩ nginya macini ici irekĩrwo andũ tondũ ũkaigua cases nyingĩ na nguga iria njũĩ andũ aingĩ maigua mekĩrwo ICU ti ta marahona ũkaigua anga nĩ mathire rĩu ũkaigua andũ makĩaria kũrĩa matũra makauga aca tondũ macini icio itirathambio ta twĩre ũhoro wĩgiĩ nĩ wathĩnja mũndũ ta ũyũ na tũcokagia ngatho nĩ njũĩ hena magavana maigana ona ngũkũnyitithania nao hihi ũgĩtraini arigitani no ndiauga mũtiathomire no nĩguo maũndũ makĩagĩre mĩrimũ ĩno kwatuĩka nĩyoka toguo ndagĩtarĩ aroiga nĩwekĩo thĩinĩ wa ICU no wacoka waratwarĩtwo nĩ COVID no oragwo nĩ pneumonia ũkaigua cũcũ kana maitũ nĩ atwarwo thibitarĩ nĩ cukari no oragwo nĩ pneumonia na mũno mũno marakuĩra thibitarĩ nĩ misdiagnosis. Gũthiaga atĩrĩ mũndũ ũyũ elderly rĩ angĩhĩtia akorwo na hypertension kana diabetes ĩyo ahĩtie agĩe na stroke cerebrovascular accident agĩe na hemiplegia ndahotaga kũmove koguo angĩthiĩ igwo gĩtanda-inĩ rĩ ena likelihood ya kũdevelop nyamũ twĩtaga hypostatic pneumonia. Hypostatic pneumonia nĩ pneumonia ĩrĩa ĩnyitaga mũndũ nĩ ũndũ wa gũikara in the same position for a long time na nĩkĩonaga ICU bed rĩ ĩrĩa ĩkoragwo ideal ĩtagwo rotokinetic bed nĩ gĩtanda kĩagĩrĩire nĩ gũkorwo gĩkĩgarũra nĩgetha mũrwaru ndagakome na mwena ũmwe mũno nĩgetha ndaka-develop bed sores ndakagĩe na infection ndakagĩe na ĩyo ũragweta nosocomial infection na ndakagĩe na iatrogenic pneumonias. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ macini ndĩrĩ na fault tondũ macini icio nĩ ĩhũthĩragwo worldwide iria twĩnacio gũkũ nocio ũngĩkora America nocio ci India nocio ci Japan. And the way we handle them and the sterilization technique nĩ kũrĩ chemical sterilization tũhũthĩra nyamũ ciĩtagwo Sidex. Koguo ndigwĩciria thĩna umaga hau thĩna umaga atĩ mũndũ ũyũ nĩ old ena mĩrimũ mĩingĩ multiple diagnosis nĩ incapacitated ndara move. The more you get incapacitated the higher the risk of dying from the pneumonias tondũ mahũri macio maku nĩ manidi gwĩkithio chest physio almost every day nigetha ikorora ciume tondu mwiri ni uri mechanism ya kuruta makorora macio na germs ikoragwo trapetwo along the airways no ungikorwo ndurahota gwathimura ndurahota gukorora it means ciguikara ha koguo na tunyamu turia turagaga andu acio makona low immunity tucietaga atypical pneumonias. For example mundu angikorwo immunosuppressed ni raithi muno a develop nyamu twetaga pneumocystis jirovecii pneumonia. Pneumocystis jirovecii pneumonia is a type of pneumonia
yokaga tumĩonaga twahũra x-ray tukona mũndũ ũcio ĩno ti bacteria, it's another type of organism causing the pneumonia. Nĩ kũrĩ andũ magĩaga nĩ ũndũ wa gũikara hau no agĩe na spontaneous nĩ ũndũ wa bacteria tũreta medicine resistant staph aureus, no agĩe na spontaneous pneumothorax, mahũri matũrĩke memoike kũgĩe rĩera thĩinĩ, nĩ magĩaga lung abscess, mahũri macio makagĩa na mahira tondũ nĩ incapacitated ICU akomete hau, bacteria icio ciatonya nĩ igũkosi maũndũ macio mothe na nĩmo eventually magũkosi hypoxia na finally urusi mũrwaru. Ũguo ti fault ya thibitarĩ, nĩ tondũ you are dealing with a patient who is critically ill. Mũndũ ũratwarwo ICU is very critical. Na nĩyo tũrageria go prevent. The only way to prevent people from ending up in ICU, okorwo nĩtũrenda go prevent stroke, we approach it using the universal healthcare community based strategy. Tukamenyaga andũ aitũ arĩa mena pressure nĩ igana, nĩ mararũmĩrĩra ndawa wega, mena social support group, nĩ tũramatwarĩra ndawa tondũ maga kuona ndawa icio manyuerĩ na maga kuona ndagĩtarĩ rĩ ikĩrĩ hudi ya andũ acio kwaga kũrũmĩrĩra ndawa kwathihia to medication even for TB, you end up with multi-drug resistant tuberculosis, you end up with a stroke. Na managing ya patient umwe wa stroke cost yayo nĩ ta gũthondeka andũ igana rĩmwe ordinarily for high blood pressure. Yeah, so we are trying to, it's called a cost cutting measure, nĩ rationalize cost. You go as close as possible to the patient, monitor their ways, what they are doing, whether they are taking medication, and then mũrwaru akompraga ona nĩ ararũmĩrĩrwo. That's where we are. Andũ aitũ marũmagĩrĩra ndagĩtarĩ ũrĩa marona hau gĩcagi kwao nĩ aroka kamarĩria. No ũngĩkorwo maragĩria ha TV na matirakuona kũrĩa gĩcagi, it becomes a problem. Kwĩna andũ ndĩramenyithio makoretwo magĩkoni andũ na birthday ya Inoro. Tũmĩra namba ĩno ĩrigetie na 893974. Inoro ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũrera andũ, ithuĩ no keki tũrarĩire, kwĩna mĩkora, nĩ twĩraga andũ aingĩ ao nanga makoragwo njera. Ndũgatinde, nĩ ũĩ mũgambo wa Ndĩritũ, nĩ ũĩ mũgambo wa Njenga, nĩ ũĩ mũgambo wa Jeff Kuria, nĩ ũĩ mũgambo wa Gĩthongo, wa Nyox, wa Kata, nawe ona inyuĩ mũtigage ona inyuĩ gũkĩgio nĩ andũ, nĩ mũĩ mĩgambo itũ, no nĩ mĩkora tu. Conmen maratũmĩra birthday ya Inoro atĩ anga kwĩna iheo, anga kwĩna kĩgũtirĩ, nĩ keki tũrarĩire ira na ũhoro ũcio ũrathira mĩaka 18. Koguo we ũrakonia andũ thiĩ ũkarute wĩra ũngĩ wa kũruta, koguo nĩ wega kiugo kĩu gĩkinya atĩ mũtigakonwo nĩ andũ makĩenda gũtũmĩra birthday ya Inoro. Birthday ira ĩrarĩ ya mũthenya wa ira na twagĩa na maũndũ mangĩ na ithuĩ tũkanĩrĩra tuge nĩ atĩa tũreka. Koguo gũtirĩ na iheo anga atĩ nĩ ũkwĩhotanĩra anga kĩgũtirĩ, o tiga hĩtahĩtano iria tũkoragwo twĩ nacio nĩ tũkwĩraga. Koguo nĩ wega ngĩkiuge ũguo atĩ makoni mena amwe manyitaga arĩa mũka meka ũrĩa andũ aganu mekagwo kũrĩa makĩrĩ. Hena mũndũ rauga atĩrĩrĩ, itanoria gĩkĩ ndogo rĩ nĩ rehaga rĩmunia? Kĩrĩa ĩkaga ndogo rĩ, so njĩra ĩno ya kũhuhia rĩ nĩ njĩra ĩtendete gũthogwo, na rĩu icio nĩcio tugaga indo iria tutaga allergens. Ũngĩrora rĩ, normally immunity ya mũndũ ũkĩrora ya mwĩrĩ ona ya mahũri nĩ ĩkoragwo. A good example nĩ ta indo ta asthma. Ũtuĩria wonekanĩte nĩ atĩ especially ĩngĩkorwo immunity ya mũndũ ũyũ ndara expose harĩ tũindo ũguo mũnini rĩ, gũkinya mĩaka ya teenage na 20 angĩgĩa exposure ya tũmaũndũ tũrĩa angĩagĩire tene rĩ nĩ kũrehe thĩna. Ndogo kĩrĩa ĩkaga rĩ nĩ gũka yaingĩra rĩ ĩiritaga ĩgakorwo njĩra airway ĩkanjia kũgũrũka, na yanjia kũgũrũka rĩ ĩthiaga number 1 mũndũ ũyũ tondũ no nginya gĩko gĩkĩ gĩthengio rĩera-inĩ nĩguo rĩera rĩhote gũcenjanio wega rĩ akanjia gũkorora ĩcoke, njĩra ĩno ĩkaimba. Yagĩa na inflammation rĩ kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ ĩthiaga ĩkahiana ta ĩgũkuhĩha, na tondũ mwĩrĩ ũra produce jeci nyingĩ, na jeci ici igĩũka nyingĩ ciũkaga na gĩkorora na na sputum, na so ĩyo no nginya ĩthengio mwĩrĩ-inĩ. Through that mũndũ angĩkorwo nĩ ara expose ndogo aka expose ndogo rĩ ĩno maita maingĩ nĩ andũ arĩa kũrĩa twakũraga a maitũ makĩhuha mwaki na maragĩtũrugĩra marĩ o riko rĩihũire. Rĩu kĩũria kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ, mũrarĩ ũrĩa ũciuragio kũrĩa igũrũ rĩ rwembea-inĩ rĩ
wa ukorwo ku uthire waingira mahuri-ini kiria ikaga ri indirectly ndogo yo nĩ cause pneumonia tondu ya we no ri nĩ twikire nĩ thogirwo na bacteria ngĩingĩra kũu nĩ ikenero no kĩrĩa ĩkaga ĩkosa kĩndũ ta industrial lung disease mũndũ agakorwo ndogo ĩno ĩroka ĩgatũra iritaga mahũri na andũ ta mami rĩrĩa magĩtũreraga rĩ to thikũ ici aingĩ rĩu marakĩhũthĩra ngasi rĩ rĩrĩa matũreraga rĩ ndogo ĩyo nĩ matũraga magatũra mamĩhuhagia no funny enough andũ aya ũngĩtuĩra to nĩ marĩaga wega rĩ andũ aya matiakororaga andũ akororaga andũ aingĩ mũno marakorora ta thikũ ici na so kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ tugicora at this day and age na data nĩ ekwarĩtio horo ũcio twagĩrĩirwo nĩ gũkobia mbica cia mabũrũri marĩa developed he handũ ndathire na haha Nyeri ndĩrona kwanyu rĩu riko rĩrathondekwo mũndũ eka riko kawaida no kena chimney harĩa mwena kena mũtũrirũ ũraruta ndogo ĩyo so araruga na ngũ to nĩ gũkĩhehire no nginya akĩhiũhie riko no kĩrĩa areka nĩ atĩ ndogo ĩyo ĩ harĩa ĩrauma ĩthiĩte so mũndũ ũyũ ndogo ĩno ndarahuhia na rĩera rĩrĩ rĩroka rĩkĩte atĩa rĩthiĩte so no cause indirectly thĩna ũrĩa mũnene ingĩtigĩra nĩ atĩ andũ no magĩe na asthma like symptoms kana ona bronchitis irritation ya mĩberethi ĩyo ya rĩera rĩrĩa rathiĩ mahũri-inĩ hena ũmwe ũratwandĩkĩra kĩũria haha niĩ haĩte mĩaka 10 niĩ tinie nĩ ũyũ wahaĩte mĩaka 10 akerwo nĩ mĩrimũ ya mahũri atĩ ningĩ akerwo nĩ pneumonia eke atĩa rĩu ũrĩa taranjĩra kana nĩ agĩthiĩte thibitarĩ ona korwo nĩ atwĩra atĩ ahaĩte mĩaka 10 ndagĩtarĩ gũcia maũndũ marĩa ũkoraga kũrĩa mũndũ akahaya mwaka na ũngĩ 10 years merwo akerwo nĩ mũrimũ wa mahũri kana nĩ pneumonia nĩkĩ kĩu uria tungiuga mũrimũ wa kuhaya wa mĩaka 10 most likely ronania tarĩ kĩndũ are expose nakĩo environmental allergic reaction na type ya immune system ĩrĩa respondaga tũmĩtaga type 1 hypersensitivity reaction he cells iria iproduceagwo nĩ mwĩrĩ nĩgetha cieherie allergen kana hihi dust rũkũngũ kana pollen rũrĩa rwatonya thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga IgE immune globulin E antibodies ni produceagwo na nyamũ ingĩ twĩtaga mast cells na ingĩ twĩtaga leukotriene ũrĩa ciĩkaga ciatuĩka activated tondũ mũndũ nĩ expose kwĩ pollen kana kwĩ dust kana rĩngĩ nĩ mũndũ rĩithĩtie ngũkũ atindaga kũu na karũkũngũ kau nĩ koru mũno ka ngũkũ kana nĩ mũndũ ũkoragwo na salon na broadraya wonaga rũkũngũgũrũkagia rũkũngũ rũu naruo nĩ allergic njuĩrĩ icio cingĩtonya thĩinĩ wa mahũri kachuĩrĩ kangĩ tonya na kũrĩa nĩ koru mũno tondũ andũ acio nĩo most of the time ndĩmonaga mokĩte thibitarĩ wa mũria ũkona nĩ ararĩ salon wa mũria nĩ ũrathiĩte gũthondekwo njuĩrĩ nĩ ũrekirwo blow dry na hĩndĩ ĩyo gĩthũri kĩhingĩte biũ tondũ nĩ ara exposerwo kwĩ allergen antibody iria ciratuĩka activated IgE bound mast cells na rĩu andũ acio magĩũka kũrĩa ona matikoragwo makĩhota kũhihia na ndĩronire ũmwe wiki ĩno makoragwo na thĩna mũnene no wekirwo nebulization ndo ĩyo nebulization nĩ kuga he nyamũ tũmekĩraga ndawa inhalation by way of inhaling it ikahingũra mahũri macio locally ika-activate nyamũ ingĩ twĩtaga bronchial smooth muscles nĩgetha ahote gũkĩhingũka arute makorora macio na oxygen ĩtonye mwĩrĩ but in critical cases nĩ mabocagwo gũtuĩka admitted agekĩrwo oxygen nĩ magĩaga na thĩna wa dehydration tondũ nĩ arahũthĩra kĩndũ twĩtaga accessory muscles of respiration hĩndĩ ĩyo arahũma no agĩe na hypoglycemia koguo maũndũ macio tũmakorektagĩra kũrĩa casualty admission na nĩ tũrona case icio tarĩ kwĩ heho area cita icio ngũgwetaga nĩ tũmĩkaga icio twĩna nebulizers kũrĩa kwa macani tondũ area icio tarĩ hĩndĩ ĩyo kwĩna heho nĩ twenda kũmĩkua mena nebulizers na ndawa icio tũroiga cia kũgeria gũteithĩrĩria kwĩ ndawa twĩtaga leukotriene antagonist kwĩ ndawa tũhũthĩra ta ingĩ ciĩtagwo montelukast nĩ iteithagĩrĩria andũ acio na nĩ tuonaga ibeta gũkĩra steroid iria cingĩgũithia immune system ta prednisolone itanauma kũrĩa hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ njamba wĩra ta njũrĩrie ndagĩtarĩ Ngigi Mũrang'a North kaĩ ũtarĩ ndagĩtarĩ mathiaga matũũra-inĩ ndĩna mũrwaru ũrahuhia ũrahuhia na akahũma mũno na erwo nĩ TB
wow ona kwa message jamanya ni ate waguciane angikuma thika Mukugo the tuthiaga tondu tariu last time ni na free medical camp kundu gwitagwo Kamacharia niko kuareta riu Murang'a North tuthiite kundu gwitagwo Gathuki-ini ni tuthiaga kundu gwitagwo Kigetu-ini ni tuthiite mwena uri ungi wa kundu gwitagwo Kiru kuria tea factory area iyo kuria Njumbi iyo the ni north na ni tumiha priority nginya kuria mathioya ni kukiana award ni kwena mugambo muikagia kuhitukira muno ona arwaru ni moka arwaru aingi nyonaga magiuka ri ni moimaga mwena ucio wa mathioya muno koguo ni tuheaga priority gwatuika ni guthie community ona nikuo toima kigumo ru tubangite guthie mwena ucio kambu tuthia nginya Kangema kuria Icici niko tumenyete matura macio mothe okay koguo we nawe mugagikoragwo magithikiriria kuhitukira gucithia ida sub chief kana andu a matura tekatirire Ndagĩtarĩ Kinuthia ta differentiatera pneumonia ona kuna andu angi marakiuria viral pneumonia na andu chronic no ta ndigithukaniria gatagati-ini ga TB asthma na pneumonia mostly kiuria kia muno nambe tuge pneumonia ri normally ni infection ya marangahuri na indo ici ciothe kaingĩ dipendaga niki kiramirehe one TB ri ni kosagwo no wone symptoms ciothe ndariri ri no cianjie undu umwe no ambiririe na pneumonia urigirira na TB no aje na hone no TB no nginya ukorwo o expose to mycobacteria no ya TB no nginya ukorwo expose to iyo ndungianjia na tarigi Staphylococcus pneumoniae kosaga pneumonia graduate to this ni murimo by entity itself na gukorora guothe ri to nginya gukorwo ati ni TB gukorora guothe ri to nginya gukorwo ati ni pneumonia kiria gikaga ri one twabaga tukarora exposure kana mundu uyu ri ni kunyumba yo gwanyu nikio kuga history ya kwamba kurora mundu na ho mucoke mukinjiraga atirire kana genealogy ati andu aya family no ri ni andu agathuri iyo ni documented nyumba ni acio ni andu agathuri thuri ri ndwamenya kana asthma kana TB kana pneumonia so kiria gikaga ri pneumonia ri ni twaririe horo wayo no ikosirwo ni virus no ikoswo ni fungal no ikoswo ni bacteria although TB ikosagwo ni bacteria ri no tiria ikosaga pneumonia nino ni kirathi na ni murimu guo mwenyewe na still affectaga mahuri ungiurora x-ray ni ri pneumonia ringi ni ugukorwo ringi bronchio tondu i muberethi-ini i ramba tondu i haria ihuri-ini haria riikarite kana ringi ni typical tondu i kundu guothe no ino ngirora TB ri urore x-ray ni ri ikoragwo kari tu cavity na nikio tuga kindu gitagwo cavitation warora mbica-ini ya x-ray na normally TB no uigue mundu aikwira guthigina nikio uigua ukiurio ni utete weight ni urathigina utuko na maundu ta macio na kaingi no uigue gikorwa gikigiikarite handu haraihu kahinda karaihu ici ciothe ni infection mundu ahaga ta thwariga ici ciothe ni tari ndarama no ni TB ndo kaingi ri TB ri no age kumemenya na uria arakorora to kindu kiria kimwe njui tu ngimenya uria mundu arakorora ni whooping cough iyo ni ukumenya to mundu ahiana ta whoop taraigwa kari seal cietagwo tena ino ege mundu agambaga ati aikaitagaraga ta nyau riu iyo ngorota ino niyo riu gukaga hario neno niyo andu aitu me mistreated tondu iyo ti ndigitari marama turamathondeka niyo methondekagira kuri icagi-ini na asthma riminite panting ugikorwo mundu asthma ni ta panting asthma ti infection na asthma kaingi ndiendaga antibiotics ici meheaga Ventolin niyo inhaler niyo iyo ni albuterol niyo ni njega toto ngwara atiriri ndumirite inhaler Ventolin inhaler kahinda-ini ka miaka 30 riu agakiuria kana thie na mbere kana neri ikorwo na side effect first of all twambe tumwire tutingimwira thie na mbere kana atige tondu e thimu-ini no one ndigitari kuria ari kana haria hothe gwika no one ndigitari no tuke tuge asthma niki tondu andu aitu ri na ni wacio meragwo ni agathuri kundu kwa no mari icio ciari allergy icio na asthma na icio nicio yo ni ithiaga one hari gene icorititwo yonaga andu aya mangigia gene ici ni magia asthma ni iranaga family-ini so na ti pneumonia na ti TB asthma ni iranaga asthma ri kiria ikaga ri mundu uyu ri
indo icio ukuwa IgE, mast cell, leukotrienes icio ciaingĩra cia activate tondũ kũrĩ andũ mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩikara ndogo-inĩ na ndakorore ona ikara mũciĩ igua na acoke ũmĩathiĩ no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩingĩra ndogo-inĩ kana even matatũ-inĩ mariganie na mũndũ wĩhakĩte maraci ona ndegũkinya kũrĩa gũthiaga aumio nĩguo ahote kũhuhia tondũ immunity yake nĩ more aggressive immunity yake ndĩtindĩkaga kĩndũ kĩnene gĩa kũmĩ activate na nĩ andũ aya makoragwo na asthma na asthma kĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa wũimbo ũrĩa wĩna kũrĩa mahũri-inĩ rĩ ũkanyihia njĩra ya rĩera na nĩkĩo ũguo makĩhuhia tarĩ biringi marahuhia yara makabaka nĩ wacio ta marahuha tũmĩrũri ta biringi kana rĩngĩ ũkaigua magĩkorwo mahuhagia ta kanyau nĩ wacio tondũ ĩyo yao nĩ yahingĩkana na rĩera rĩrakĩrĩraga space kanini rĩu ũkaigua nĩ wacio marahuhia ya marang'orota kũng'orota no ikorwo indo nyingĩ tondũ kũng'orota no ikorwo na ti kũng'orota gwa toro nĩ kũng'orota mũndũ mũikaranĩtie no akorwo mũndũ pneumonia no ĩtũme mũndũ no akorwo rĩngĩ na bronchitis na COPD especially bronchitis nĩ no mahũri makoragwo me chronically nĩ marakorwo mena irritation no akorwo mũndũ ena kĩndũ gĩtagwo COPD chronic obstructive pulmonary disease ta andũ aya manyuaga thigara emphysema igakorwo ovio iria tugire nĩ citirahingĩka na ikehingũra wega mũndũ no akorwo na HCHF rĩngĩ akorwo ngoro yake nĩ iranjia kũfail koguo na maĩ gĩthũri-inĩ so no ikorwo indo nyingĩ no mũndũ wa asthma nĩ kũhuhia ũkaigua mũndũ ũcio wamũthikĩrĩria nĩ arahuhia kabiringi na mũndũ wa asthma kaingĩ nĩ akwĩraga nĩ ara expose to either heho kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno ndĩrona gĩkĩrĩa andũ aitũ nĩ gũkorwo mathiaga kũrũra gũthondekwo no macoka mũciĩ kĩrĩa kĩramagia matirakĩ correct one maraci na to nginya perfumes ici ikorwo ikinunga ona ici roll-ons chemicals iria the difference between perfume iria taranunga na iria ranunga rĩ nĩ atĩ mũmĩthondeki ndagĩka ya mũico nĩ ekĩraga kahera atĩ kamũnungo kau gekũnunga rĩngĩ ta apple gekũnunga ta kĩ no ĩno ĩngĩ ĩrĩ ona makemiko mau no ndĩranunga na so mũndũ ũyũ ũngĩtuĩria aya rĩ kaingĩ makoragwo nĩ icio ũiguaga kwĩra niĩ mũthenya ndokĩra ngoragwo ndĩ mwega mũno no ũtukũ nĩ gũkorora nĩ kũhuici yes tondũ wĩkunĩkanĩirie maraci-inĩ mau uthire nyumba ya bedroom rĩngĩ na aeration ndĩrĩ njega ĩihũrĩte maraci kana rĩngĩ ndogo ĩno tũrauga na ũngĩrora nyũmba citũ nĩ ikwenda architectural ĩgĩkwo andũ aitũ manjie kũmenya rĩ ũngĩrora kũndũ ta US kana Europe kana mabũrũri ma developed riko rĩkoragwo kũrĩa rũhuho rũrorete such that ũkĩingĩra nyũmba drift ya rĩera ĩraingĩra sitting room nĩwe ĩraingĩra na rĩera nĩguo warĩkia kũruga rĩera riumĩre ndirisha rĩtigacoke na bedroom no gũkũ tũtirĩ cigagwo ũrĩa ikwenda so mũndũ no arugĩre harĩa rĩera rĩraingĩrĩra na naruga na meko no rĩera rĩu rĩraikio bedroom koguo akoma rĩera rĩrĩa ekwagĩrwo nĩ gũte nĩrĩa arakora na akarara agĩkorora nĩguo tũikĩrie kahinda gatarĩ haraya Ventolin ũngĩheo Ventolin na ndũrarĩ na thĩna wa gĩthũri-rĩ no ĩkũrehere asthma Ventolin kana salbutamol it is tuga nĩ beta 2 receptor agonist beta 2 receptor agonist nĩ kĩndũ gĩthiaga gĩgastimulate smooth muscles receptor icio twĩtaga beta 2 muscles icio ikarelax tondũ vasoconstriction ĩgũkosetwo nĩ nyamũ icio waigua ndoiga Ig na bound mast cells na leukotriene ndĩngĩkosi asthma kĩrĩa ĩngĩka nĩ ĩkosaga tachycardia angĩkorwo nĩ ũrera mũndũ ahũthĩre Ventolin na thĩna wa ngoro nĩ ũgũkosi thĩna ũngĩ tondũ tachycardia nĩ kuga nĩ gũtũma ngoro ĩhũre na ihenya mũno nĩ ĩrĩ kĩndũ twĩtaga positive inotropic effect ũguo property yayo nĩ ĩgũstimulate na ngoro na nĩkĩo tũrageria kũ avoid kwĩra andũ mahũthĩre salbutamol especially andũ aya akũrũ tondũ mena mĩrimũ ya ngoro mena hypertensive heart diseases tukageria kũmahe dawa ta icio twĩtaga mast cell stabilizers na leukotriene antagonist dawa ĩtarĩ na uhusiano mũnene na ũhoro wĩgiĩ ngoro kana gũstimulate beta 2 receptors koguo ti kuga mũndũ nĩ egũtuĩka asthmatic angĩhũthĩra salbutamol no andũ aingĩ mokaga gũtwĩra ũtukũ akomete araigua ngoro ta ĩrahũrĩra haha mũtwe amĩthikĩrĩria matũ-inĩ nĩ aramĩigua nĩ araigua ngoro ũrĩa ĩrahũra actually we try to use them in form of nebulization na andũ ha kũmĩnyua tablets Ate haro derito rĩtwa rĩakwa nĩ Salome
kuma Nyeri ndwa ukura miaka 22 nĩ hũmaga mũno ndeka kawĩra kanini na maita maingĩ huhagia njathamĩtie kanua kauga ateithio ũyũ rĩ number one kuongerera hau ndagĩtarĩ auga niĩ I've seen andũ aingĩ mahetwo megũrĩire to ti gũthiĩ thibitarĩ tondũ aitũ nao nĩmatwĩkire kĩ makoya ka Ventolin kau na nĩ manyuagĩra kĩ kũhingana maniũrũ to heno moro igate were akĩrĩ rĩhingaga rĩmwe ndĩritũ blocking of one of my nostrils in 3 months no when I start walking it unblocks please help so twambe tucoke thutha harĩ mũirĩtu ũyũ wa Nyeri wa 20 some years ũraiga nĩ aremagwo nĩ gũthiĩ 22 so tũrore nĩkĩ kĩngĩtũma mũirĩtu wa mĩaka 22 ahũme. Number one, deconditioning. Akoda ke okagari, akoda ke exercise agari, then wathi mwiri ni ugukorwo ringi mwiri ukahinguka na nikionaga athaki ya professional no nginya ma exercise kuma mande me protocol yao. Number two, mwiritu ucio ri ena ka maundu mere me against her. One, o mweri ni ateaga thakame. Na number 2, rĩngĩ no ko ndararia ũrĩa kwagĩrĩire gũcompensate thakame ĩno ĩrathiĩ. Toko hi thakame yake ĩthĩ na gũkorwo nĩkĩo rĩngĩ athiĩ haraihu akorwo ena anemia ĩno ĩkamũgia. Number 3, mũirĩtu ũyũ rĩ no ko nĩ arĩ asthma kana mĩrimũ ĩno ya mahũri ĩtarĩ ya diagnosis to rĩngĩ ndagĩthiĩte thibitarĩ na ĩnjĩ ĩyo yake nĩo mahũthagĩra perfumes, ĩnjĩ ĩyo yake nĩo mathondekaga njuĩrĩ ĩgakorwo ĩrũngiĩte kĩ. So number 3, no ko hi ni very unlikely no ndikuga ndĩngĩ happen kũgĩa rĩngĩ na thĩna wa ngoro. No very unlikely no ndikuga ndĩngĩ happen. Kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ ũndũ ũmwe. One, ndakathondeke ona hanini. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Akĩingĩra thibitarĩ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo oxygen yake ĩrasaturate atĩa. Number 1. Number 2, nĩ arahũingana mahũri. Number 3, ena thakame yake ĩ level njega. No ahũrwo mbica ya gĩthũri ya idea ĩyo nĩ gũkũhe information yake na kĩndũ gĩothe kĩngĩaga ambe emphasize-wo rĩngĩ weight management, kũrĩa wega na kũ exercise. Harĩ kũhingana iniũrũ rĩmwe rĩ ti unusual, nĩ rĩhingĩkanaga na kaingĩ kũhingana iniũrũ rĩmwe nĩ allergy tondũ kĩrĩa kĩte rĩ the nature nĩ njega. Mũndũ no ahuhie na iniũrũ rĩmwe rĩhingĩkanĩte no rĩrĩ ũngĩrora iniũrũ rĩothe rĩ communicate-aga na rĩthiaga ciothe icemanĩirie na haha thĩiniĩ na kĩrĩa mũndũ rĩngĩ areka rĩ ena allergy na allergy gakorwo mwena ũmwe wa iniũrũ rĩake rĩ nĩ rĩrakorwo rĩkĩreact na aceko ndagakorwo na kĩndũ twĩtaga septal deviation. Akorwo rĩngĩ nyamũ ĩno ĩgayanĩtie iniũrũ yake rĩ nĩ ĩthiĩte mwena ũmwe na mũno thĩna ũcio wona na athũngũ mo gũkĩra andũ airũ no nĩ nyonete andũ airũ rĩngĩ wamũrora iniũrũ rĩake ĩno ĩgayanĩtie septum ĩno ĩgayanĩtie gatagatĩ gakora ĩ mwena. So nĩ ekwenda arorwo tondũ mĩaka ĩno rĩngĩ nĩ mũndũ mũgima. Ciana kaingĩ twĩtigagĩra itigakorwo cikĩtie kĩndũ hau no mũndũ mũgima rĩ kaingĩ hau hatirĩ na thĩna no gũthiĩ kũrorwo. Ũyũ wa iniũrũ kũhingana nĩ easy, akorwo athiĩ nĩ ĩrahingũka nĩ sawa, akorwo nĩ thĩna no akĩrwo avoid indo iria iramũhe irritation kana rĩngĩ agakĩheo nasal spray. Nasal spray ya kũhingũraga iniũrũ rĩu na akorwo nĩ wrong athiĩ arorwo especially ENT, ear nose and throat specialist. Ndagĩtarĩ Stephen Ngigi kuma kũrĩa Maragwa sub county na Ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga kuma St Peter's and Hospital. Tũkwamba gũikĩria tũgacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kuoya ciũria ciaku iria ũratwandĩkĩra. Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ twĩna Ndagĩtarĩ Stephen Ngigi na Ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga. My mom is asthmatic. No, my mom is asthmatic. Na ũtukũ nĩ akoragwo akĩrĩo nĩ kĩongo mũno. Thĩna nĩkĩ? Asthmatic attack ũtukũ no ĩkorwo ĩ nene tondũ kwĩna heho na mũno andũ maraigua heho ũtukũ. Na no ikosi kĩndũ gĩtagwo hypoxia na mũno hypoxia ĩngĩũka rĩ hakiri nĩcio ikoragwo ikiaga oxygen ya kũigana, low oxygen. Angĩthimwo partial oxygen saturation yake ĩkoragwo ĩthĩ tondũ nĩ ũigua nĩ mũrimũ twĩtaga chronic obstructive pulmonary disease. Hĩndĩ ciothe oxygen ĩngĩthiĩ thĩ mũndũ anjagia kũgĩa na dizziness, no arĩo nĩ mũtwe na no agĩe na altered mentation, nyamũ ĩrĩa twĩtaga delirium. No nĩ wega acekwo tondũ kũrĩo nĩ mũtwe kwa mũtumia
most aikiriti mundu munini blood pressure yake ni agene kurorwo kana irathi iguru tondu ria wikaga asthmatics ni undu wa oxygen yo guthie thi ngoro ni forcagwo kuruta wira makiria na ni maendaga apu kugia na ngoro ikarama akagĩa na congestive cardiac failure tondu ngoro irageria gupump ka oxygen karia kanini karakinya mwiri gathie kundu guothe ningĩ pressure ya hĩndĩ mũndũ ũcio na asthmatic attack ĩngĩrekererio ĩtuĩke chronic nĩ kwandũ magĩa na kĩrĩa twĩtaga status asthmaticus atĩ gĩthũri kĩu gĩake throughout nĩ kĩhinganu na mũndũ ũcio akorwo na risk nene mũno ya pressure ya ngoro ya kwambĩrĩte ya gũperfuse ya gũtũma thakame nĩgetha ĩtuĩke oxygenated ĩkanjia kũremwo ĩka-reverse akagĩa na nyamũ twĩtaga cor pulmonale na nĩ life threatening na nĩ njũru koguo nĩ agĩa nĩ gũka thibitarĩ ũcio ti ũndũ wa kũmanĩnjĩrwo mũciĩ. Ndĩrituria ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ pulmonary embolism nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu and breathing issues acoka harĩ ona kĩũria kĩngĩ kĩngũnyitithanĩria na gĩkĩ kĩngĩ ndĩrituria ndagĩtarĩ kana kanyau cat nĩ karĩ virus ĩngĩrehe homa mũno na ngaĩ cia mũmero ũcio nĩ mũndũ wĩna kanyau mũciĩ. Well, andĩke tombe tũrĩkĩrie wa nyau tondũ nĩ ize tombe tũmĩthengere no marĩ nyau kiria ikaga ri ungirora na tukofagia kiria kaingĩ cultures ici nyingĩ nĩ gũkobia tongero thiĩ kũrĩa matũra-inĩ nyau ndĩtindaga hau gĩtĩ-inĩ idea ri nyau ĩngĩ gũthiĩ kwa nyau nĩ kwĩnogora so kiria twambaga tukauga one nyau ri kiria twĩtigagĩra especially atumia mohete nda na nyau nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmĩ avoid mũno. Toxoplasmosis nĩ mũrimũ ũngĩingĩra kuma nyau-inĩ ũke harĩ mũtumia na mũtumia no agĩe na mwana no agĩe na congenital abnormalities kuga rĩngĩ agĩe na tũmawathe so otherwise nyau kĩrĩa ĩkosaga ti virus nyau kĩrĩa ĩkosaga nĩ allergy to nyamũ ĩyo baa yao nĩ ĩcendaga guoya ũcio nĩ ũgĩũka nĩ ũkaga no karehe allergy na kĩu andũ aingĩ makĩoa nĩ marĩ allergy ya nyau na nyau ndĩgathakio to nyau ĩngĩhitie rũme mũndũ kaingĩ ĩikagia bacteria ihĩndĩ-inĩ koguo ĩmenyerere na ihandwo wega na especially ciana of course igithaka na nyau ni hinya muno one nyau unless ina trait ingĩ number 1 na iko immunization okonya mwe othe raigwo nyumba na certificate number 2 mũrũrũ wa tũri ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo pulmonary embolism iyo ni different iyo ti infection na ni mũrimũ very dangerous ni medical emergency kĩrĩa hekaga ni atĩrĩrĩ ũngĩrora thakame ndiagĩrĩirwo nĩ kũmata mwĩrĩ-inĩ for whatever na kaingĩ angĩkorwo mũndũ rĩngĩ ena nyamũ twĩtaga Leiden 5 factor deficiency yani andũ arĩa family yao matikoragwo na thakame yao nĩ mataga mũno. Number 2 rĩngĩ mũndũ nĩ arathĩnjĩtwo mũndũ ũyũ nĩ arathiĩte thabarĩ ndaihu mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ ena kaũndũ kangĩ karathiĩ mwĩrĩ-inĩ ta rĩngĩ mũndũ agĩa na cancer cells icio nĩ ikosaga hypercoagulation kana rĩngĩ akorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ikaraga thĩ kana bed bound rĩngĩ mũndũ nĩ agĩaga na clot ici kaingĩ rĩ to nginya no kaingĩ cianjagia haha kũgũrũ nĩcio iguaga cigĩtwo DVT deep venous thrombosis mena kĩrĩa nĩ haha gakere-inĩ iyo nĩ different icio itionekaga ciĩna kũu thĩinĩ thakame ĩyo ya mata rĩ ĩrĩcokio mahũri-inĩ na ũngĩrora ihũri thakame ĩgĩũka rĩ yũkaga ĩ nene ĩgathiĩ nyihĩte tondũ no nginya rĩcoke rĩu ĩthiaga pulmonary embolism ĩthiaga ĩkahinga rĩera na yahinga rĩera rĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno ũkoragwo nĩ atĩ mũndũ ũcio ndarahota kũhuhia kaingĩ andũ ũngĩkamona kwĩraga nĩ arakorora nĩ araremwo nĩ kũhuhia nĩ araturwo nĩ gĩthũri ngoro yake nĩ ĩrateng'era mũno wamũceka oxygen ĩgakorwo nĩ ĩrathiĩ thĩ. Idea ĩno nĩ nyitaga atumia nĩ gũkĩra arũme na atumia merwo mũndũ wothe especially family yao mũndũ wĩ clot family planning memenyere na marie na ndagĩtarĩ wao tondũ nĩ increasaga risk ya ici ĩno yoka nĩ gũkorwo na thĩna mũno to mũndũ angĩaga gũturitwo nyamũ nĩ ũragaga ndĩrĩ itherũ no clot iyo ĩthiĩ ĩhingĩte ihũri rĩu na ĩngĩhĩtie comoke hau rĩu nĩ ĩrĩthiĩ nginya nyingĩ ĩgĩkosi indo ta stroke no marĩ kĩrĩa yendaga mũndũ rĩngĩ nĩ arikwaga kũadmitwo thibitarĩ no ĩkwo nyamũ ĩtagwo D-dimer nĩ thakame tuoyaga na thakame ĩyo rĩ ti sensitive nĩ njega ĩngĩũka negative no ĩngĩũka positive rĩu nĩ ũrigagwo gwĩka atĩa nayo nĩ mendaga gwĩkwo nyamũ ĩtagwo enhanced CT chest ya gĩthũri yonekana mũndũ ũyũ aheagwo nyamũ cia gũthin thakame nyamũ ta blood thinners no ndakĩigua gũkũ andũ magĩcitumĩra hobera nĩ mahĩtia mũno to especially mũndũ ta ũyũ traditionally rĩ aratũraga akaigwo thibitarĩ
akaheo cindano ta wiki ĩmwe igĩrĩ, nyamũ ĩtagwo warfarin aheo kana Coumadin, wona NR yake ya improve athiĩ mũciĩ na ndawa ĩyo ndĩkani anyue at least mĩeri 3. No thikũ ici he ndawa yũkĩte, although ĩkĩrĩ na kagoro hanini, ĩninĩte most of that ĩtagwo Zeroto, nĩyo kaingĩ ĩyo waheo rĩ maita merĩ wiki 3, nĩyo ĩngĩ after wiki 3 mĩeri 3 akorwo akĩnyua rĩmwe, nĩ ĩrateithĩrĩria. The goal is clot ĩyo rĩ ĩmelt ithenge. Ici atumia makoragwo nacio, ona arũme rĩngĩ tũkoragwo nacio rĩ ciĩtagwo varicose vein rĩ, ici ciĩ gũkũ igũrũ, icio itikosaga clot mostly. Icio kaingĩ nĩ atumia marakaraga nĩ ũrĩa maronekana, kana tu ũkaigua mũndũ rĩngĩ nĩ araika ũrĩa nĩ aigua ruo, na icio treatment hakĩrĩ ndawa angĩheo, kana okorwo ti ũguo surgery thiĩ rutwo. Okay. Mĩrĩ kuma Mathioya agĩire TB 1992 na akĩhona, no thutha ati akĩgĩa na allergy ĩgĩtuĩka asthma, atũmĩrĩte inhaler mĩaka 30. Rĩu ũcio no nyende oke tũmuone onokorwo nĩ maragwa, tondũ diagnosis nendaga kũrorwo. Angĩkorwo mũndũ nĩ arahũthĩra ndawa for 30 years nĩ kũmaanisha na ndara improve, either it is wrong diagnosis na nĩ atuĩkire drug dependent, nĩ tondũ angĩkorwo ti kĩndũ agĩrĩire nĩ kũhũthĩra, nagĩa nĩ ũka tũmũrore ngoro, tũmũthime gĩkorora, he nyamũ twĩtaga gene expert kũrora kana TB ĩyo nĩ yathirire kana nĩ ĩra relapse. No nginya ekwo nyamũ ĩtagwo sputum culture na alcohol acid fast bacilli, tũmũhũre mbica ya gĩthũri nĩgetha tu assess, tondũ thĩna wake nĩ mũnene ũngĩkorwo ũikarĩte 30 years, tumenye is it related na chronic obstructive pulmonary diseases, ni related na chronic disease ta tuberculosis, could she be having something else? Ni kũrĩ andũ magĩa nyamũ ĩtagwo aspergillosis. Aspergillosis ĩngĩingĩra mahũri-inĩ mũndũ akorora agĩkorora kĩna thakame, na no atũre anyuithĩtio ndawa cia TB for a very long time na tiwe nayo na kũhũma. Koguo Mathioya ndĩrĩ kũraihu na nĩ tũthiaga mũno kũu nĩ njugire ũguo kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ. Koguo tũmũra maragwa na Mathioya nĩ gwitũ ũguo wagweta, tondũ nĩ kũrĩ Mathioya ya Gatua ciũma na nĩ kũrĩ Mathioya ya Iyego. Icio nĩ njũĩ iria ikoragwo kũu nene, nĩguo kĩone nĩma nĩ tũthiaga. Njamba wĩra ũrĩa ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, niĩ njũkĩraga kĩroko ngambĩria kũhingara maniũrũ na mũmero kagĩa ndaruo nĩkĩ, ndarauga kana arĩa athiĩ kuona ndagĩtarĩ. Kĩrĩa kĩngĩkorwo mũndũ ũyũ, na especially andũ aya ũiguaga kaingĩ rũcinĩ rĩ, ũyũ nĩ mũndũ rĩngĩ ũrĩ na allergy, nĩ mũndũ rĩngĩ kĩndũ kĩramũgia ũtukũ. Kĩrĩa twĩkaga twakoma nĩ tũruzaga kĩndũ gĩtagwo gag reflex, na gag reflex nĩ atĩ ndũngĩhota gũkorora, ndũngĩhota kũgĩa na gwathimũra gũkorora kana rĩngĩ gũkiria mũmero. Na mũndũ kĩrĩa areka, tondũ ahinganĩte ũtukũ na ndaramenya rĩ, gĩkorora gĩkĩ gĩikarĩte either posterior maniũrũ kana rĩngĩ maniũrũ-inĩ mo menyewe, na most likely nĩ andũ arĩa tugire hena kaũndũ karamairritate. A good example nĩ andũ arĩa tugire mararuga na rĩera rĩracoka na gũkũ bedroom, andũ aya bedroom ciao itihingũragwo dirisha, koguo nyũmba ĩno ĩtũraga very humid. Perfumes nĩo tugire marahaka perfumes na magaciga bedroom, kana okorwo ti ũguo rĩngĩ mũndũ akora arakoma nyũmba ta ya mabati ũtukũ ĩkaheha na maũndũ ta macio. Kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũrora hau arakoma rĩ, nĩkĩ allergies iraneneha ũtukũ. Na okĩra ũtukũ, tondũ rĩngĩ rĩrĩa rĩ no nginya njĩra ĩyo ĩkrie, nĩkĩo makororaga, ũkaigua mũndũ arakorora nginya rĩmwe akakorora na akamira imira ciĩna thakame. After that agakorwo e sawa. No ĩno nĩ allergy, nĩ ekwenda ndagethondeke, athiĩ thibitarĩ, athiĩ acekwo, mũndũ ũyũ arorwo kana hihi nĩ egwĩteithĩrĩrio allergy kana akĩrĩ na infection ĩrathiĩ na mbere, arĩrio ũhoro wa perfumes kana ndogo na maũndũ ta macio. Matige perfumes tondũ matũmagĩra perfumes nĩ ingĩra mũndũ wothe ũkoraga ndakanahũthĩre, na gũtirĩ kĩndũ kĩ addiction nene ta perfumes, tondũ mũndũ ũmenyerete mũndũ thabaiti gũtiga hihi mũndũ akorirwo nĩ aranunga mwĩrĩ rĩ, gũtakĩrĩ mũndũ ũtanunga, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũkahera gake nĩ kamũcamo gake, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kamũhera, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũnungo, gũtirĩ nyamũ thĩ ĩno ĩtarĩ mũnungo wayo. Koguo tukate mwĩthambe na mũtige maũndũ maingĩ na kĩbandĩ. I tell people ũngĩoga na thabuni ũtarĩ mũnungo is the best. Gwĩthamba na kĩbandĩ. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, hena mũthuri watwandĩkĩra message haha atĩ arathire thibitarĩ, arerwo ena maĩ mahũri, nĩ barakĩrwo athiĩ ahũrwo mbica nĩguo atĩ kũmenyeke kana maĩ maya marauma ngoro kana marauma mahũri. Nĩkĩ kĩu ĩtagwo pulmonary edema.
pulmonary edema no ikorwo nimo maĩ macio arauga me mahũri-inĩ thĩinĩ, no ningĩ no akorwo akĩgweta ũhoro wa pleural effusion tondũ kwĩ maita merĩ, no akorwo ena maĩ mangĩ me kũrĩa he cover ĩrĩa ĩkoragwo ĩkavĩte mahũri ĩtagwo pleural. Pleural effusion nayo nĩ maĩ mangĩ magĩaga na gũkũ nja wa mahũri, no mangĩkorwo maĩ me kũrĩa mahũri thĩinĩ, mũndũ ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo ndagakorwo na mũrimũ wa ngoro, ndagakorwo ena kĩndũ tũreta failure, ngoro ĩngĩanjia kũfail mwena wa left, agĩe na kĩndũ tagwo left ventricular failure, nĩ raithi mũno agĩe na pulmonary edema, no nĩ agĩaga na kĩndũ gĩtagwo dyspnea. Dyspnea nĩ kuuga nĩ ahũmaga angĩthiĩ kũgeria gũkoma flat, agĩkoma gĩtanda gĩtarĩ na pillow nĩ ekwanjia kũhũma, na nĩ magĩaga na gakorora, na gakorora kau tũgetaga hemoptysis, no akorore gakorora kena stain ya thakame, na akorwo akĩheha, koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka nĩgetha tũmenye kana nĩ ngoro ĩrabĩrwo. Ĩta njĩra mũndũ ũkoretwo ena thĩna wa ngoro, hypertension, na nĩ athondeketwo kwa ngoro na cukari, nĩarigagĩrĩria kũgĩa na thĩna ũyũ wa mahũri kũgĩa maĩ? Ngoro na mahũri nĩ ikuhanĩrĩirie mũno, nĩ mũndũ na mwarĩ wa nyina, functioning nĩ mũndũ na mwarĩ wa nyina, tondũ ngoro nĩyo ĩratũma thakame kũu ĩka-perfuse, nayo ĩrĩa ĩka-ventilate, ĩkongerera oxygen. Koguo hangĩkorwo hena mũrimũ either ũhutĩtie, toguo ngwetire okorwo nĩ asthmatics na andũ aya magĩa chronic obstructive pulmonary diseases, finally nĩ affectaga ngoro, natural history yaguo, waga gũthondekwo, ngoro nĩ kũneneheka neneha, na nĩ hagakinya handũ pressure ĩrĩa ĩkũrĩa mahũri-inĩ yũke igũrũ ĩtuĩke rĩu nĩ ĩra-interfere na ability ya ngoro gũ-perfuse system ĩyo, ũgĩe na reverse ya pressure ĩtagwo call pulmonary, na nĩ andũ arĩa onaga makĩinũka mũciĩ na mũtũngi wa oxygen, other than rĩu maraheagwo oxygen nĩ COVID, other people arĩa tũheaga oxygen nĩ acio rĩu magĩa na develop nyamũ ĩyo ĩtagwo call pulmonary. Mũndũ wĩna mũrimũ wa hypertension, tondũ nĩguo most common, na matiroka thibitarĩ ingĩ tũmamenyaga twathiĩ kũrĩa matũũra-inĩ gwĩka free medical camp, nĩguo thimaga thakame ũkona igũrũ mũno, kana nĩ moĩ mena pressure, no anyuire ndawa akiuga nĩ ahona, magatiga. Rĩu acio nao nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno tondũ nĩ ĩrakuhanĩrĩria. Koguo moke ũkĩheo vaccine ya pneumonia rĩ, no ũgĩe pneumonia? Gũtirĩ mũndũ ta kana nĩ kũrĩ vaccine ya pneumococcal vaccine, na nĩ tũrĩ na type influenza type B vaccine. Ndathe ũngĩthecwo ĩyo rĩ, tani nĩ batiĩ gũthiĩ gũthecwo? Ciana nĩcio tũheaga na andũ akũrũ, ciana 65 and over, kana mũndũ wĩna underlying medical condition ĩrĩa ĩngĩtũma rĩngĩ agĩe high risk ya kũgĩa pneumonia. No kĩrĩa ciĩkaga na andũ aitũ mamenye, vaccine ici wathecwo rĩ, ti kuga atĩ ũrute atĩ ũkorwo ũtũũro waku ũraikara, nĩ kũrigĩrĩria, no ũgĩe especially this atypical pneumonia ici, no kĩrĩa ĩkaga nĩ ta influenza kana ĩno pneumococcal, icio nĩ bacteria iria most common mohete ũgakavwo, so no ũgĩe mĩrimũ ĩno ĩngĩ atypical. Icio tũkũgwetaga pneumocystis jirovecii pneumonia, aspergillosis, nĩ ũkũgĩa na mathĩna ma mahũri mangĩ. Hena kĩũria, ũria ndagĩtarĩ, natoa makohozi ya white na throat, ni kama nasikia kuna kitu inanyonga kila wakati, jitagwo wambui, ni kikathĩna wambui. Makorora ma white rĩ, nĩ mekwenda kũmenywo kana mena smell, kana nĩ thick, kana nĩ purulent. Purulent nĩ kuga kĩkorora kĩregucia, tondũ mangĩhĩtia makorora nĩ makorora thick, no akorwo na nyamũ ĩtagwo bronchiectasis. Bronchiectasis nĩ infection ĩnyitaga mahũri, makagĩa na accumulation ya pus thĩinĩ wa bronchi, thĩinĩ wa mĩberethi ya rĩera, na andũ acio nĩ marutaga gĩkorora kĩranunga mũno, na magakorora ikorora nyingĩ mũno. No mũndũ angĩkorwo nĩ asthmatic arutaga gakorora ka white yes, kena kamũcamo ta ga cumbĩ. Mũndũ wĩna thĩna wa ngoro again, onake nĩ akorora gakorora kau, gakorora light ka white, na karaiguĩka ta kena salt. Koguo agĩrĩirwo nĩ gũka tũmũrore nĩgetha tũmenye exactly kana nĩ infectious, kana nĩ ũndũ wa allergy, kana nĩ ũndũ wa heart problem. Haya, ena kĩũria kĩngĩ kĩ haha. Kahinda-inĩ gatarĩ haraya ngoretwo ngĩhingana maniũrũ na kũmira kĩmata mũno. Kwĩ hĩndĩ nunuhaga na iniũrũ rĩrĩa ĩkarĩa akĩnjĩra atĩ
Kwĩ hĩndĩ nũnũhaga na iniũrũ rĩrĩa ngũciria auga rĩhinganaga hingo ciothe thĩna nĩkĩ? Mũndũ ũngĩtuĩria rĩ kaingĩ ũngĩrora iniũrũ, so ENT ũngĩmĩrora basically nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩnyitanĩte. Iniũrũ nĩ rĩnyitanĩte na sinus, na sinus nĩ cavity ĩkoragwo mũtwe na ĩkoragwo haha mbere-inĩ, na tũkoragwo na sinus ta ithatũ ĩrĩa most ĩrĩa affectaga allergy nĩ ĩno ĩtagwo frontal, ĩno ĩ haha thithi, nĩ kũrĩ ĩngĩ gatagatĩ ka maitho ethmoid, na nĩ kũrĩ ĩngĩ gũkũ maxillary gũkũ mwena-inĩ. Kĩrĩa gĩkaga rĩ, normally mũndũ anjagia karĩ allergy, na kamira ka allergy rĩ normally nĩ clear, nĩ ta mũndũ rĩngĩ na kahoma clear, ndĩrĩ na maũndũ maingĩ na gwathimoka. Mũndũ ũyũ angĩkorwo allergy ici kana kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩrathiĩ rĩ, airway itũ ya kũhuhia rĩ ĩngĩgĩa na provoke rĩ ĩrehaga nĩ gũka nĩ kũimbaimbaga ũũ, na yaimba ĩkuhĩhagia njĩra ĩrĩa rĩera rĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩra. Sinus ici tugire ciĩtagwo frontal ici cia haha igũrũ rĩ cidrainaga iniũrũ, na cianjia kũdrain iniũrũ rĩ, na virus ĩyo no ĩingĩre na bacteria no ĩingĩre. Angĩkorwo mũndũ nĩ ahinganĩte rĩ itirahota kũdrain wega, na so anjirie allergic kana rĩngĩ akanjia viral, no tondũ ndĩra drain wega rĩ nĩagĩa na bacterial infection. So most kĩmira gĩkĩ gĩake most nĩ agĩte na secondary bacterial infection, na twambe tuge especially ũngĩrora andũ aya mableedaga iniũrũ, nasal bleeding, epistaxis, nyingĩ ciacio kũnunuha, andũ aya kaingĩ makoragwo most nĩ allergy ici. Rĩngĩ mũndũ ndeciragia no rĩngĩ atorwo ageka ũguo kana kapiki iniũrũ. Nĩ kapira kwĩna hĩndĩ nĩ ũndũ wa gwĩkinyĩra makĩmira agatuthũka. Nĩ kapira rĩtuĩkaga kana nĩkĩ? Nĩyo ĩtuĩkaga. Ĩtagwo cell batch triangle kana litros area, handũ mĩkiha ĩcemanĩtie ĩna ĩgathondeka barabara ta roundabout. Haha mũndũ akiraga oro ũguo wandũmĩrĩte kwambĩrĩria kũnunuha. Nĩ ka area kau ũngĩikia kĩara haha mũikagia kĩara ĩyo picking ũintabiaga na area ĩyo ĩtagwo litros area kana cell batch triangle. Koguo rĩngĩ waikirie tene asa kaingĩ kwagwa hĩndĩ ĩyo ndauga rĩu rĩu haha na ndingĩtiga iniũrũ wambĩrĩrie kũnunuha. Kaingĩ ĩyo rĩ rĩngĩ ũguo ndagĩtarĩ arauga rĩ rĩngĩ nĩ allergies ikoretwo nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthoga, koguo ti hĩndĩ ndambĩrĩria kana rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ tuĩka ta gwathimũra nĩ pressure yongerekaga ĩgacoka ĩgeka ũrĩa, rĩngĩ nĩ tũmaũndũ tũu tũnini gakorwo no kũ expose tuĩkanjia kũ. Reke njũrie kĩũria, ingĩigua gwathimũka rĩ gwathimũra rĩ nĩ batiĩ kũhinga kanua? Ta rĩu hĩndĩ ya covid nĩ very important, ndwagĩrĩire nĩ gwathima. That's why tũrĩa mũndũ wathimũkĩre your elbow akorwo ti ũguo wĩkĩrĩte mask, ũngĩathimũrĩra mask yaku no okay, no ndwagĩrĩirwo nĩ gwathimũrĩra andũ ũguo, tondũ kũrĩa andũ mekaga ũguo atĩ ũkĩhĩtũka kũrathiĩ wathimũrĩte, wathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ ũrathiĩ ũgĩathimũra, tondũ infection ũtũmaga virus icio igathiĩ particles igathiĩ kũndũ kũraihu. Rĩrĩa tũbangĩkũria ndagĩtarĩ ũguo tondũ angĩkorwo kũratuĩka ndekinyĩra nĩ ngũtutha mĩkiha rĩ ndũreke ngĩkĩririci ona wathimũra no ũgĩkora tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra okorwo wĩna ngacibũ, okorwo nĩ ngacibũ wathimũrĩre ngacibũ kana kĩgokora kana rĩngĩ kana mask ĩyo yaku, tondũ tũtirenda gũ contaminate environment na aerosols cia COVID-19. My God is good. In October last year, ngĩgĩa na COVID, I'm diabetic, I'm hypertensive, I'm asthmatic and had anemia. Wow. I was akĩheo painti ithatũ cia thakame, arĩ thibitarĩ ciumia ithatũ. Rĩu akoria ndũigua nĩ athondekwo COVID, rĩu akoria warĩ ũngĩkorwo wĩna COVID rĩ effects ciayo we wagakiuga atĩ noigua augire ana COVID harĩa rĩu aroria thutha wa mĩeri ĩtatũ tondũ nĩarĩkia gũthondekwo rĩ akĩambĩrĩria kũgĩa na immunity problems. Later agĩthiĩ agekwo bone marrow transplant. Auga agĩrĩire gũikara atĩa? Kĩrĩa mũndũ ekĩte rĩ, everything that went wrong could go wrong went wrong. Ĩtagwo Murphy's rule. So aigua ena asthma, ena sukari, ena pressure, nĩagĩa COVID, na so na anemia kwanja koguo na thakame ĩthĩ. Na so kĩrĩa mũndũ normally bone marrow transplant ĩno arekwo rĩ ti COVID ya cause-ire, arĩ ona thĩna ũyũ na mbere harĩa bone marrow ĩbĩraga. Na so basically agĩkwo bone marrow nĩ akĩrio nĩkĩ kĩratũma abĩrwo kana agĩkĩtwo kimo kana maũndũ ta macio. Na agĩrĩirwo nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo very careful. Rĩu tũrarĩria andũ makaugua karĩ itherũ. Ũyũ nĩ mũndũ ona ageni ake agĩrĩirwo nĩ kũmera maikarage na kũu.
tondu nduye gukurehera ki no menye immunity yake yet jeopardy no eco bone marrow transplant ne wega tondu ni gugicokio no ni mundu ingira riu ageni aguka gukuona ni maikare kuraihu na ona to nginya moke tondu kindu kiria kina thina ritiwe ni kiria ngireherwo tondu no areherwo covid no areherwo homa ici ingĩ na kĩndũ gĩake kũ provoke immunity mwĩrĩ wake no ko akirwo 3 months later ga October ko ni December ile ko immunity yake ndĩrĩ ĩracokio ũrĩa kwagĩrĩire tondu ona ndahetwo njanjo tondu no nĩ mũndũ rĩngĩ yes nĩ harĩa high risk arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheo no rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa na maũndũ maingĩ etereirwo ambe stabilize ndakae gwĩka ũrĩa no menye ũrwarĩte covid no ũrware rĩngĩ ona ũhetwo njanjo no ũrware covid no we rĩu ũrũrũ wa covid ikoragwo ithi muno so ni mundu kwenda kumenyerera na mundu kwenda kumenyerera tondu muno ni kire ingimwira ni ndaka expose na ndaka expose atari ndagitari otukerege maundu ma mothe hena kiuria ndirona kiroka haha kia mundu arikia kugea na covid uthiaga atia kana wahona uraigua ng'ano nyingi ikirwo ihi athuri ndeto cia kwandika mawatho mariganirwo kero ihi ngiamba ndoguo kandu ngaiguanga ndirahota kwambata ihi ni ati o muthenya mundu agakorwo ati akiuga ati he kaundu aiguaga nga gatari uria kurari tatwire no akigea covid no wathondekwo anga no agithondekwo uria gukiagiriire effects cia covid nike undu umwe ni undu wa stigmatization ni ire associated na murimu ri ona mundu arwarite generally andu aria marahona matire na thina no ni hari kindu gitagwo psychosomatic disorder ni undu ni warwarire na trauma iria inyitaga mundu kwi kindu gitagwo post traumatic stress disorder experience ya covid ni ra traumatize andu families ina arata ne kare stigma utoroiga koguo mundu arigwa kaundu no akorwo ni thina ungi naguo ni ndona amwe mayuka kunjira ni memory yakwa ni orire ni ndirarora mundu uguo ngaga kumumenya ritwa ringi ngacoka ndaikara ngaririkana na ndari na covid ni kuri mundu wari na covid uraikaraga akanjira ni ndiraturwo ni githuri ageciria niyo na ringi tio tondu murimu ti isolation covid is not a disease in its own area at isolated kwi mirimu ingi maingi nginyita mundu comorbidities koguo ni turona andu magiuka na tundu ta tuu ukone low libido ukona mundu wa diabetes ni arauga ni ari na covid then low libido ekigia kwi mundu uroiga ni agite na covid ru ndakomaga toro wega utukwa na insomnia koguo ni turona maundu maingi muno na angi makuga ni maraturwo ni kuri extremities post covid koguo there are so many things that we are seeing andu marari uhoro wacio no mundu uyu warwarite covid no nginya investigate mirimu ingi tondu tungirora wega na maburi maya maingi covid andu aria rakorire ni marari na underlying conditions kwi andu iranyitire matari no aria maratwikire so sick to the point ya kwa hospitalized ni andu aya akuru ni mundu ucio wina cukari na mundu wina hypertension mundu anakorwo na murimu ta wa lupus rheumatoid arthritis asthmatics sickles koguo ndwagirire ni gutinda tutindirire undu umwe na ni wathondekirwo ukihona ta kiria ukihona covid tukage no winayo aca okay ngojira ni ciuri ingire haha I got homa on Saturday waraandika with headache kinona mtu na joint pains no rugari muthenya uyu ungi ke disappear no in a day come next day ciana cia kwa igiri ciena mathina o ta macio kiu ni kimwe nyitirira kingi haha murega mwana wakwa ena miaka 5 ni akororaga muno na guita kimira muno ahurwo bica erirwo ena gikorora kingi no ndari na TB thina niki twambe twanjie giki kia we kurwara homa na umenye nikio turera andu one no nginya mundu agiakari dalili cia homa akanjia ku isolate kuma kuri andu aria angi isolation tondu riri no na arwarire homa Saturday na riu family ni igite tondu homa ri ni infectious na iyo ri kaingi na homa nyingi ni self limiting na most likely family yake immune ni intact koguo ndaratinda agikorwo kunidia tethi kucigana na so iyo yake no homa most homa nyingi cikire cida ni comfort measures ona covid ni comfort measures gutiria te dawa cia kuhonia hari mwana uyu rakorora akahurwo bica kerwe na gikorora kiingiri ningi mwira seek a second opinion number 1 mwana uyu ri
ndagĩrĩirwo mwana wa mĩaka 5 wa IDR rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na immunity njega na nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arwara homa ĩkahona to TB ĩngĩnyita mwana na nĩkĩ kĩratũma mwana ũyũ akorore either akorwo genetically ena nyamũ ĩno tũreta asthma. Number 2 akorwo rĩngĩ mwana ũyũ ena kĩndũ aratinda akĩ-expose na mũno kaingĩ ciana ici ikoragwo rĩngĩ ndara-dress warm kana mwana ũyũ rĩngĩ mũciĩ ũyũ nĩ ũrehagwo perfumes kana mũciari ũmwe nĩ aranyua thigara tondũ ũngĩkorwo nĩ ũnyuaga thigara mũciĩ ũcio kana karĩa karũkenge kanyuaga thigara ta 3 ũkĩnyue ĩmwe na nĩkĩo njĩraga andũ tiga kuga atĩ hinyuagĩra nja niĩ ngaingĩra nyũmba kũrĩ mwana aca ũtagĩtiga kanua nja ndũtiga nguo nja so ũkaga ũgaciĩka atĩa koguo maraci mau na kuonekanĩte ũngĩ-expose ciana mbere ya mĩaka 3 harĩ indo ici mũciĩ ciana ici ikoragwo na thĩna wa mahũri kana ciana ici ikoragwo na mathĩna mangĩ so mwana ũyũ nĩ athiĩ acekwo ũyũ kĩanja nĩ ũrore mũciĩ gũikarĩte atĩa nĩ ũrore kana he mũndũ wĩhakaga maraci kana nĩ ara-expose heo kana akĩrĩ na thĩna ũngĩ ũra-affect immunity yake. TB no agĩcekwo no TB kaingĩ harĩ ciana ici kaingĩ korwo mũciĩ nĩ harĩ mũndũ ũrarwarĩte. Okay. Hacio ici haha ndĩritũ chronic pneumonia nĩ kĩ na kĩũria kĩrĩa kĩoha haha ikĩmũre nĩ been diagnosed with viral pneumonia akĩũria kana nĩ kĩrĩ kiwa kucia no nyite nĩ ciũria icio ciarĩ chronic pneumonia pneumonia nyingĩ cikoragwo ci acute na acute pneumonia nĩ ĩrĩa tuga either bronchopneumonia ĩngĩnyita mahũri merĩ na nĩ nyitaga ciana na andũ aya akũrũ kana lobar pneumonia ĩyo ĩnyitaga andũ aya mena immune system yao ĩnjegega. Chronic tugaga ĩngĩkĩria ciumia 3 na mũndũ ũcio bado no arathondekwo pneumonia rĩu nĩ anjia gũtuĩka ti acute tondũ nĩ mũrimũ ũroneka nĩ ũkũdevelop thĩinĩ wa mwĩrĩ na andũ acio magĩa na chronic pneumonia nĩ wacio ũiguire ndoiga makoragwo na atypical pneumonias ta iria ngũgwetete ya pneumocystis carinii or Jerovichi pneumonia kũrĩa andũ magĩa na medicine resistant staphylococcus aureus pneumonia, haemophilus influenza pneumonia na nĩ nyitaga mũno andũ makoragwo na bronchitis. Andũ acio nĩ makoragwo magĩũka thibitarĩ maita maingĩ mũno atĩ nĩ pneumonia marathondekwo na ũrĩa mekaga mahũri mao mangĩrorwo wega no makorwo nĩ magĩte na lung abscess rĩngĩ mena mahira kũu mahũri-inĩ thĩinĩ na no makorwo mena nyamũ iria kũigua ngiuga spontaneous pneumothorax no makorwo mahũri macio make gwĩ kũndũ makorapsĩte koguo mũndũ ũcio wĩna chronic nĩ mũndũ wĩ at a very high risk ya gũcorrupse na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka tũmũrore. Okay. Arauga niĩ ndĩ addicted kũrĩ perfumes na nĩ ndarĩ na TB 2016-2017 atiĩ gwĩka atĩa? One, of course, gũtirĩ mũndũ addiction ya perfumes rĩ my idea yake I hope TB nĩ athondekirwo ĩgĩthira na angĩkorwo nĩ arakorora no acekwo gene expert agĩkorwo kana hena thĩna kana akĩhũrwo chest x-ray would be a good idea akorwo nĩ arakorora. However, niĩ mũndũ wothe wĩna thĩna wa mahũri mũndũ wothe wĩna tuge asthma nĩ tuge na chronic bronchitis nĩ tuge na kĩndũ gĩgwĩtwo allergies cia maniũrũ na kĩ niĩ ndimũhithaga. I always tell them mbeca nĩ ũkũrĩo no ũcio ũkĩmuona hĩndĩ ĩyo nĩcio ũrarĩa no okorwo nĩ ekwenda kũhona atuĩke serious atige kũhe andũ mbeca na kũgũra perfumes nake mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũruta araruta nĩ atigane na perfumes. Addiction ĩkũmũgia only 2-3 days na kĩrĩa mũndũ amekaga maiguaga ta mathiĩ mũingĩ-inĩ ta maranunga njoke ndĩmeraga thikũ ici andũ aingĩ mekĩraga mask na ũngĩkorwo ũrathiĩ gũkĩrĩa andũ matarĩ na mask you're doing the wrong thing. Auma he is okay and healthy. Okay and healthy arenda gwĩka addiction ya perfumes no gũtiga tondũ ngũciria kĩũria gĩake aroria atĩrĩrĩ tondũ ndarĩ na TB 2016-2017 TB na ngĩthondekwo na ngĩhona no nĩ ngoragwo ndĩ addicted kĩrĩa gĩkaga ngũciria ndarageria kuga angĩthiĩ na mbere hihi ndĩngĩcokia TB no nĩ ĩra-irritate mahũri na kaingĩ mĩrimũ ĩno ta TB kana rĩngĩ ona COVID ĩno ũrona nĩ ĩtigaga irritation ya mahũri akorwo nĩ mũndũ ũtarĩ gũkorora mũndũ ũtarĩ allergy mũndũ ũtarĩ asthma no to mahũri nĩ ma-provokirwo rĩ nĩ mũndũ nĩ ekaga atĩa niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra okorwo enda gũthiĩ na mbere okorwo ndaragĩkorora no agĩthiĩ na mbere na perfumes no angĩenda gũtiga the best thing tondũ okorwo nĩ arakorora long term nĩ ekũgĩa pressure long term nĩ ekũgĩa na thĩna wa mahũri. Atĩrĩ ndagĩtarĩ he mĩrimũ twarĩrĩirie haha mũthenya ũngĩ mĩrimũ ĩroneka mĩgeni mũno very strange tondũ mũgũtio ũhoro wĩgiĩ airways
thikũ ici rĩ andũ nĩ westernized mena nyamũ ĩretwo oral sex rĩu kĩũria kĩrĩa kĩroka haha kĩroria atĩrĩrĩ ũrĩa mũndũ agĩaga herpes ya kanua candida ya kanua gonorrhea ya kanua syphilis ya kanua gatego mĩrimũ ĩyo yothe no mũrehere pneumonia no ĩkore ningĩ no mĩrimũ yothe rĩ harĩa ĩroneka symptom ĩkĩonania symptom iria arona physically rĩ okorwo nĩ gonorrhea no akorwo ena gĩkorora na gĩkorora kĩu gĩkorwo gĩ purulent na mũno ĩkũ affect ha mũmero ũyũ wa rũgongo magĩaga na pharyngitis njũru mũno andũ acio magĩaga na no atũre athondekagwo atekũmenywo nĩ gonorrhea nayo syphilis nayo nĩ njũru tondũ no nĩ gũtonya thĩinĩ wa mwĩrĩ cause mathĩna manene nginya ngoro no igĩe na thĩna nĩ kũrĩ primary secondary na tertiary syphilis koguo no end up gũtuĩka mũrwaru nginya nĩ kũ affect mũtwe no agĩe na insanity nĩ kuga no ĩtũme agũrũke na no ithũkie ngoro agĩe na mĩrimũ ya ngoro ĩyo nĩ syphilis herpes nayo ti njega tondũ nĩ viral na no ĩkosi agĩkorwo immunosuppressed no ĩkosi nginya nyamũ twĩtaga viral encephalitis again mũrimũ ũyũ ndũkoragwo wĩ confined hau kanua ũingĩraga into the body system na nĩ wega andũ ma understand atĩ mũndũ wanakorwo na pneumonia ĩngĩraga gũthondekwo wega no agĩe na meningitis bacteria icio ũraigua tũkiuga group B streptococcal beta hemolytic pneumonia na haemophilus influenza nĩcio icokaga gũcause meningitis cingĩraga gũthondekwo wega na ĩgeragĩra thakame-inĩ hematogenous spread koguo hena risk ya kũgĩa na abscess hena risk nginya kũgĩa na meningitis ti atĩ mũrimũ nĩ confined tondũ wĩra circulate thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩ ũrakuo nĩ antibodies cia mwĩrĩ ũkanjia gũcirculate in the body system. Mĩrĩ kuma Rũirũ ahaĩte mĩeri 6 ngĩrwo mahũri makwa mena thĩna marangĩrwo atĩ nĩ pneumonia ngathondekwo na ndihonaga nyuĩte ndawa nginya nganoga mĩeri 6 gũkorora mĩri something is wrong mwĩrĩ nĩ is it misdiagnosis ĩyo nĩyo tondũ atĩ marangĩrwo nĩ pneumonia ndagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo mara ciathire number 1 nĩguo get to the bottom of it tondũ pneumonia ya mĩeri 6 yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũtwarĩte ũru mũno mahũri mau mena abscess ona rĩngĩ ICU na most likely kĩrĩa areka rĩngĩ ekwenda maũndũ maingĩ nĩ ekwenda kuonwo thakame ĩcekwo mbica ĩhũrwo ngoro ĩrorwo na hangĩga kĩndũ rĩ arorwo nĩkĩ areka gĩa kũ aggravate mahũri maya make if everything rĩngĩ mũndũ akorwo ndarahuhia wega ndarahota kũrĩa wega ndarakoma wega mbica ta CT spiral CT ya gĩthũri no ĩhũrwo ĩrorwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gĩkorora kĩu kĩ analyzwo kũrorwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere no ti kwĩragwo mara this mara that nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na definitively araheo kĩ tũtũrathiĩ ta tũgĩtirihaga koguo mũndũ ainũkie kĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ pneumonia na mĩrimũ yothe twakorwo tũkĩaria tondũ rĩu kwĩna heho ũhoro wĩgiĩ ciana kũrĩa tũraikara ũguo agweta macani-inĩ mĩhang'o-inĩ nĩ wathiĩte kũndũ na gũkũ ngũngũ cia kĩndũ ũngĩ ũkona kũihũire kwĩna kĩbii kwĩna gwitũ ndĩragwo no kũmwe na Endrasha gũciria kwĩna heho tũmenye kĩ na tũkwĩgitĩra atĩa na pneumonia no ĩthondekagwo atĩa nĩ honaga kana ndĩhonaga pneumonia nĩ honaga mũndũ angĩũka tene athondekwo na rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kwĩgitĩra pneumonia na ũrĩa tũkwĩgitĩra nĩ gwĩkĩra nguo warm mwana akarekwo ekĩre burana ta rĩu kwĩ heho ndagatinde agĩthaka kũrĩa nja ciana ikanio gũthiĩ gũtubĩra tondũ ta rĩu nĩ ithiaga tũrũĩ-inĩ igatubĩra na kwĩ bacteria njũru mũno ĩkocaga pneumonia ĩngĩkorwo kũrĩa maĩ-inĩ ĩtagwo Legionnaires pneumophila na pneumonia yayo ĩ hinya mũno gũthondeka ciana iria itahetwo njanjo cithiĩ thibitarĩ iheo njanjo ya pneumococcal vaccine na H influenza type B vaccine na andũ aya akũrũ magũrĩrwo kamũrĩngĩti rĩu ihinda ta rĩrĩ rĩna heho nĩguo ũkĩinũka gĩcagi kũng'etia mũkũrũ na thigũkũ tewe ĩrarĩ kũira iyo ũgagĩthiĩ na kaheo kega ta kaburana tugaga kamũrĩngĩti ka nyau kana kamũrĩngĩti kega no ti nĩ kũrĩ makorwo na allergy koguo no nginya ũmenyerere nĩ mũrĩngĩti ũrĩkũ mwega ndagakorore ningĩ no akorwo nĩ asthmatic kwendeka mũrĩngĩti ũrĩa ũtegũtũma agĩe ningĩ na thĩna akorwo nĩ kũrĩa kwĩ thitima nĩ wega kũgũrĩra andũ acio nĩtũmera magũrĩrwo kanyamũ ga kũwomu thitima getagwo heater ga kũwomu nyũmba
mundu murwaru cukari na maundu macio twagweta nginya anemia ndagĩrĩirwo nĩ gũkomaga nyũmba ĩna heho mũno nĩ agĩrĩirwo nĩ kũwarm nyũmba yake. Ningĩ hangĩoneka mũndũ mũrwaru arehwo thibitarĩ ona ihenya tumuone. Idea ya gũkorwo na thibitarĩ nyingĩ kũrĩa matũra-inĩ nĩ tondũ it creates diversity of opportunity. Koguo mũrwaru niĩ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ mũrwaru nĩ oimaga Naikuru na agoka ona ena pneumonia na tũkamũthondeka Maragwa. Mũrwaru nĩ oimaga Nyandarua kũrĩa he ũmwe oimĩte mũthuri ũkĩte kuma mairo 4 agoka na tũkamũthondeka. No ti kuga atĩ ndekwenda gũthondekerwo nĩ wendi wa mũndũ. Ũrĩa thirikari ĩkaga nĩ gũ-create multiple opportunities thĩinĩ wa health care system atĩ kũrĩa ũkũigua wĩ comfortable gũthiĩ wathiĩ kuo ũgakĩhudumio ũgeka atĩa to mũrimũ ti kĩndũ ũngĩgĩikara nakĩo kĩmwĩrĩ. Koguo harĩa tũkĩthiĩ gũtiriha andũ akũrũ ririkana makoretwo mũno magĩstigmatizwo na ũhoro wĩgĩmainie na COVID-19 no kũrĩ andũ akũrũ atĩa tondũ maita maingĩ nĩgũkora hena kĩbiriti hena ngũ na ũhoro wĩgiĩ mwaki harĩ andũ nao arĩa elderly the senior citizens magĩrĩire gwĩka atĩa kwĩgitĩra ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma mĩrimũ ya mahũri. Kĩndũ kĩngĩ amba ndĩmaririfu stigma ya COVID rĩ nĩ atĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ĩtaranyita especially the delta strain ĩgũthĩte mũno andũ anini na nĩkĩo ũronire India na Brazil andũ anini makuire fourth wave yao ya magũtha so at least rĩu gũtirĩ mũndũ ithuothe rĩu ithuothe nĩ tũigananĩtio nĩ COVID gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa. Niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ ũndũ ũmwe one angĩkorwo mũndũ nĩ arĩ na allergy especially cia ndogo especially cia harĩa ararugĩra hena gathĩna nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩteithĩrĩria nacio ti andũ acio akũrũ. I think nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmateithia tondũ ũngĩkenda kũmenya bũrũri ũrĩa developete ũroraga ũrĩa ũratĩkĩra kĩa andũ akũrũ na ciana na andũ matehotete. So rĩu harĩa tũrĩ teithio okorwo nĩ ithuĩ mũtumia ũcio akorwo the only way ya kũruga kana mũthuri ũcio nĩ aruge na nĩ arĩ thĩna wa mahũri athiĩ arugagĩre nja. Kũrugĩra nja tondũ wega wa nja nĩ kũmenya rũhuho rũkĩraga atĩa agaikara mwena ũrĩa rũhuho rũtarĩ. Kamwaki na nĩguo mendete kamwaki gakĩrĩa kangũ gathagiri kwanja kendaga ũkaige ũndũ ndogo ĩhingũrwo ndirica ĩmwe ĩkorwo ĩkiuma rĩera nĩ maikagia cumbĩ ona waikia cumbĩ carbon monoxide ĩyo ĩrauma hau rĩ nĩ njũru mũno especially na kũhuhia tondũ he carbon dioxide carbon rĩ nĩ ka molecule ke very high affinity ya oxygen meaning ũngĩgũthiĩ hau ũhinge ndirica ciothe kũgĩa ũrugarĩ na ndũhe ventilation njega wote ona wata gwĩkorwo gwĩrĩire thagiri ĩrĩa getagwo irathĩ we ke mwago mũno we mũndũ aikaraga no nginya nayo nyũmba ĩkorwo rĩera nĩ rĩraingĩra wega tondũ you have to no nginya ũrore maũndũ merĩ ũrugarĩ kana health yaku tondũ thagiri nĩ ĩrĩ carbon makara nĩ ĩrĩ carbon monoxide nyingĩ mũno kũndũ kahinge mĩrango ũkome nĩ gũkua hingũra na ũngĩhota mĩige haraihu ũrugarĩ ũcio ũgĩkinya rĩera rĩu rĩgĩũka rĩgakorwo oxygen ĩingĩrire 1.5 meters it's okay na kaingĩ no ũikare mwena wa ũrĩa ndogo ĩtarathiĩ which no nginya twĩyome na ithuĩ twĩ na ũhoti angĩkorwo mũciari na ararĩkĩruga na ngũ-rĩ na nĩ magũciarĩte rĩ magũrĩrwo nakorwo nĩ kameko nĩguo angĩkorwo nĩ kũraura makĩrugĩre nyũmba mahingũrĩte ndirica ndogo ĩno ĩgĩthenge tondũ ndogo ĩno nĩ ĩramagia na ũcoke menye mũciari ũyũ agagio nĩ ndogo agĩe thĩna wa mahũri most likely nĩ arĩ pressure most likely nĩ arĩ cukari so mũndũ pressure ĩno yake no gũthũka na number 2 angĩhĩtia ingĩrie bacteria kũu na nĩ arĩ cukari ndarĩ na immunity koguo mũndũ ũcio no arware infection mũno. Thengi mũno Wanjikũ wa andũ akũrũ tondũ atwĩraga rĩrĩa na ithuĩ twatuĩka aremi ũroraga aciari aitũ kũrĩa matũra-inĩ na tũcokagia ngatho tũgũka tũrĩ gwĩta ningĩ tũkĩrora ngũcia mũthenya ũmwe rĩrĩa mwĩ gũkũ nake angĩũka tũ dedicate kĩbindi tuge kũrora andũ akũrũ tũkũmaramata atĩa na ciana iria geriatric medicine ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩmateithia hihi kiugo kĩa mũico kũrĩa matũra-inĩ tondũ ndĩrakora andũ a gwitũ Nyĩrĩ maroka gwaku nginya Laikipia na kũrĩa kũngĩ twĩna mwĩhoko Council of Governors mũrĩgĩa neno nini kamũkamĩta franchise kamũkamĩta no nĩ ndĩmĩtaga the Mount Kenya Nation ĩrĩa tũkorwo nakĩo nĩkĩo ũkagĩa na bũrũri kaĩ mwamaka kũgĩa na bũrũri haha economically ndinauga atĩ bũrũri ũrora kuma kũrĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ harĩ kiugo kĩao kĩa mũico ndagĩtarĩ ũkiuga ũhoro harĩ ũhoro wa kũnyitana to kũnyitana tu nĩ ũndũ wa siasa harĩ ũguo atĩ agĩkorwo kwĩna ũndũ ngigĩ oĩ no hote gũteithia ndagĩtarĩ ũngĩ wĩ Nyĩrĩ
ndagĩtarĩ ũngĩ wĩ Laikipia tũkorwo atĩ matura ma mothe rĩ tumitaga comparative advantage kwĩna county ĩna ũndũ yũĩ makĩria ũrĩa ũngĩ hihi harĩ mũgambo waku na mũno mũno kũrandũra atĩ o president ũyũ andũ makiugaga atĩ athi hakwa ngwĩciria ngauga ndagathiĩ atatwakĩire Kemri ĩrĩa ĩ harĩa Mwea nĩguo tũkorwo tũkĩthomithia university citũ na tũgĩkorwo tuĩria kiugo kĩa mũico na kũrĩa ũkoragwo tũgĩtiriha ndagĩtarĩ no gũcokeria ngatho mwĩroreri na kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ kuga atĩ gũkorwo stakeholder the main involved ũhoro wa health tondũ nĩguo covid ĩratuonirie nĩ very important atĩ when it comes to illness na gũthondeka andũ kũndũ kũrĩa andũ mangĩthiĩ mateithĩkĩre rĩ ĩtagwo evidence based best practices aikorwo arwaru enyewe nĩ marona kũrĩa marathiĩ makahona you encourage them to do that ti confined na nĩkĩo roiga mũrwaru nĩ ekuma Laikipia oimenya Ndarwa na oime kũrĩa kũngĩ bata nĩ ahone idea rĩrĩ this is still Kenya no ũndũ ũrĩa important nĩ ũcio wa andũ gũkorwo magĩsupport ũndũ ũrĩa ũgũtũteithia ithuĩ na ũhoro wa mĩrimũ nĩ tuona nĩguo more serious gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe tondũ nĩ ibarega gũthondekwo mũrimũ wa covid nĩwe kũgwatia arega gũthondekwo kũgwatia ndagĩtarĩ koguo nĩwe gũcokeria andũ aitũ ngatho na ndĩmere mathiĩ na mbere gũsanitize na magekĩra mask ona ũrĩa ũkũhota gekĩra twĩrĩ tondũ especially acio marathiĩ mĩcemanio-inĩ tondũ gwati ũkĩrĩ oho njoo ngimahane kũnengera ikonia rĩmwe na ningĩ ũngĩkĩona mũndũ waku nĩ arwara covid ndũgetigĩre ũkĩo twĩrĩ ti kũhitha andũ mũciĩ ti gũstigmatize mũrimũ reke tũcie information yothe twĩnayo agenda 4 no irathiĩ na mbere ũhoro wa universal health care no ũrathiĩ na mbere na nĩtũrakenera Ngai tondũ nĩtũrona mĩrimũ mĩingĩ nĩ reducete tũngĩrora incidences cia mĩrimũ ĩyo twagweta haha nĩ thiĩte thĩ nĩ ũndũ wa andũ aitũ gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra preventive measures nĩ gwĩkagwo bone marrow transplant gũkũ Kenya gũkũ Kenyatta National Hospital icio thũ ciĩkagĩrwo National Referral Hospitals asante sana na andũ magũkora kũrĩa maragwa nĩ gwa thirikari rĩu mũndũ ndakegwatie no gũka hau rumu namba 22 na nĩ ngenaga tondũ andũ nĩ mokaga hau moimĩte kũndũ kũraihu mũno nginya Mpeketoni nginya Naikuru nginya kũu wagweta Laikipia West kũrĩa Kĩnamba nginya kũndũ gwĩtagwo Karande kũu guothe nĩ ndĩmonaga magĩũka hau na nĩ wega thengio ndagĩtarĩ njũĩ mũkorwo mwĩna Michael Njenga hwaĩ-inĩ rĩu ũkiuga ũhoro na kũrĩa andũ maũĩ gũkora na mũno mũno hĩndĩ ĩno tũragĩthiĩ tukigitagĩra mĩrimũ tondũ wa heho kiugo gĩakwa kĩa mũico nyambe njĩre andũ aitũ okorwo he kĩndũ na he mĩrimũ ĩrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona ũgĩthondeka ona hanini nĩ rĩera tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wonete mũndũ ũremetwo nĩ kũhuhia na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩ ndagĩtarĩ ũkĩreherwo mũndũ ũrethondekete rĩu areherwo rĩrĩa athũkire ina facility ĩrĩa ũtarĩ na ventilator mũndũ ũngĩ athondekirwo ũhoro ũthire ndeto igakorwo nĩ ithũkĩte number 1 number 2 especially kĩrĩa andũ aitũ mareka macokete gũthiĩ over the counter makagũra kĩndũ ndawa ici cia kũnina rũkorora na nĩ mahĩtia mũno tondũ njamba ya wĩrĩ na ndagĩtarĩ no akwĩre he kĩndũ gĩtagwo pulmonary toileting pulmonary toileting nĩ kuga wagĩrĩirwo nĩ gũkorora actually nĩ kwega tondũ no kuo tu mahũri na njĩra ĩno ĩtheragia na number 3 antibiotics andũ aitũ tũtige kũhũthĩra to a point that atĩ mũndũ agĩkorora kĩndũ kĩa mbere kũingĩra nĩ antibiotics tondũ wamĩhũthĩra bacteria nĩ yohĩgaga na ningĩ ũgagĩkora mũndũ ataradmitagwo nĩ ariko ya kwadmitwo na nyingĩ andũ aitũ tũmenye technology nĩ ĩracenjia heho ĩno ĩrarĩ gũkũ weather nĩ ĩracenjia tondũ heho ĩrarĩ gũkũ kũngĩraurire section imwe cia Kenya nĩ kũngĩragĩire na snow tũgĩaka nyũmba na tũgĩikara tũraikara no nginya twanjie gwĩciria na kũmodify weather change no nginya tũmĩkĩrĩre na ũgima wa mwĩrĩ ũkoragwo wĩ nĩguo we ti kĩndũ kĩngĩ na harĩ ũguo region ĩno wauga no aria kiugo kĩnene mũno na ndakĩoya in this contest andũ aitũ maigua concept ĩyo rĩ meciragia nĩ kwĩenda na tũrenda kwĩikaria no ũngĩthiĩ kũu ta America ĩrĩa ĩtagwo United rĩ ndĩkoragwo United harĩ ũndũ ũmwe one warora matunda maumaga Florida yukaine yathondeka matunda ikagia nginya Michigan igaikia Maine igaikia California warora kĩndũ ta nyama cionekaine ciumĩte Midwest iria taguo kĩrĩa tũngĩka central ĩno itũ harĩ ũgima in reference harĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩ to tũgĩtuĩke karĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire atĩ nĩ ithuĩ wenda ona mũrimũ ũtarĩ waiguĩkana ũrahonera within Mount Kenya rĩ we can become exporters Cuba ĩtũirio nĩkĩ
medical tourism niwe tuirie Cuba. Why can't Metro Central kiria Mount Kenya region itangĩgĩa na medical tourism? Kora ndũ megũkuona na contact. Ngoragwo St Peter Inan Medical Center, thibitarĩ itũ ĩkoragwo haha Rwaka. Nĩ tũkoragwo Facebook St Peter Inan Medical Center, na namba itũ ya thimũ ĩkoragwo 0722 150 620 0722 150 620. Mwagethio nĩ CS Zake Kinuthia wa sport na kĩnjĩra nganya gũgũcera mũthigi mũcere kũrĩa Kĩgumu. Yes. Atĩ na rĩo ũratwara medical camp kana rĩo ũrona ũkĩmwĩre mũgĩcemanie kũrĩa mwena wa Kĩgumu. Twacokia ngatho na rĩu tũkwenda kwĩra andũ kana nĩ MCA kana nĩ governor kana nĩ mama county kana nĩ like agenda ĩrĩa tũgũkorwo twĩnayo thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ tũrĩa watwĩra arĩrĩ nginya no tũkũ-discuss nginya mũthenya ũmwe ũhoro wĩgiĩ insurance. Yes. Tugaikara thĩ haha tũrania atĩrĩrĩ wao ingĩrwara mũrimũ mũna tau nĩguo kĩrĩa ta gwĩtuĩka atĩ COVID-19 atĩ ndirakabwo nĩ kambuni cia insurance nĩ kuga atĩa medical care medical covers citũ NHIF nĩ kuga atĩa nĩguo thirikari to gũcenjania andũ atĩ gũcenjania andũ no policies igũka atĩ at county nĩgĩkĩra tũma kwĩna county imwe ũrakora ciĩna mũbango mwega wa ũgima wa mwĩrĩ gũkĩra iria ingĩ. Kwĩna thitango atĩ amwe maraita maramu handũ ha kũgũra ndawa kwĩna maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere koguo discourse ĩrĩa tũbatiĩ kũgĩa nayo thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ũhoro wĩgiĩ ono ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ogota thibitarĩ itũ ya kũrĩa Uthaya ya Kenyatta rĩ ĩrateithia andũ atĩa wakorwo nĩ teno twĩnayo harĩa ndĩgwa andũ nĩmekwambia kũrĩkĩrĩmia indo ciao wakorwo nĩ terĩa ya haha Kenyatta University ĩhana atĩa PGH ya Nyĩrĩ ĩhana atĩa kũrĩa kwanyu mwena wa Murang'a twambĩrĩrie na ithuĩ na ũhoro wa gwĩtara nĩ thibitarĩ irĩkũ na tũkarandũra mũno ĩrĩa ya Kemri arĩa mwena wa Mwea ya kuo mũno nĩguo ĩgakorwo ĩgĩteithia atĩ kũngiuma mũrimũ uma gũkũ kĩrĩma atĩ ũkwamba kũnyitĩrwo hau harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtuĩria. Universities citũ as a resource nĩ atĩa ireka gũteithĩrĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ vaccine tũtinona ona ĩmwe tiga hihi University ya Nairobi twaiguire nĩ yahutanĩtie nanga nĩ AstraZeneca kana nĩ ĩrĩkũ nĩ atĩa nacio universities citũ ingĩkorwo nacio ingĩtũteithia harĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondeka vaccine. Tuma na Ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga ningĩ Ndagĩtarĩ Stephen Ngigi tũgĩthoma ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyenda ngathomera Brenda nĩguo agaikara akĩmenyaga Ngai ũrĩa araikara ngaikara ngĩmũkindagĩra ũhoro wa roho aroma 5 kamũhari 3 4 na 5 ona ningĩ nĩ tũkenage tuona mathĩna nĩ ũndũ nĩ tũĩ atĩ thĩna ũrehaga kũũmĩrĩria na kuo kũũmĩrĩria nĩ kũrehaga gwĩkindĩra na kuo gwĩkindĩra nĩ kũrehaga kĩĩrĩgĩrĩro na rĩrĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtitũragaga ngoro nĩ ũndũ Ngai nĩ atũitĩrĩirie wendo wake ngoro-inĩ citũ ahũthĩrĩte roho mũtheru. Thiĩ mwena wa studio A ngore Los wa Ngoi mwena ũrĩa ũngĩ. Los we mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ndĩ mwega mũno ndĩrito na ngwĩhoka na inyuĩ mũrĩega. Ndatwarana na inyuĩ o wega na nĩndakenageithia marĩgĩtarĩ acio mere nĩ matũkenagia mũno nĩ ũndũ wa kũnyita itemi rĩa kũnyitĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ Joy Mwaro nĩgetha menyithie mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa maũndũ